Kuri wendia wa migunda ni gukoretwo na ihĩngĩca nyingĩ cia nĩkũ ũngĩigithia na ũheo taito. Mĩkora ĩkaingĩha na andũ makaga mwĩhoko, nginya gũkaga no ũngĩhokera mbeca ciaku na ndũkanage toro. No rĩu twĩna macokio, tondũ ithuĩ Maliland Realtors Limited tunyitanĩire na Faruthi TV nĩ tũhetũkĩte kĩgeranio gĩkĩ, na nĩ thutha wa gũkwenderia project 17 kwa ihinda rĩa mĩaka 2 na mĩeri 3 online. Tugakwe title deeds cia project 15 na no tũrathiĩ na mbere na kũiga karĩko gaitũ. Na rĩu igithia na ithuĩ project ito ya Wanga ĩrĩa hutĩtie highway ĩretwo Atlanta Highway Gardens harĩa Mashuru, ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma interchange ya Kajiado gũthiĩ Mashuru. Ĩno nĩ project prime kũrĩ investor a ũrĩmi na biacara na ona nginya wĩikaro. Nĩ ndona hena ũyũ wakite kamucikari taya karima wega, mwacoka mukairiga ningĩ wega, ndarũthĩrimo no rĩngĩ ndona jirani nake no kũrĩma. No ngora Faruthi nginya hau tũingĩrĩra barabara-inĩ, hau tũingĩrĩra gate-inĩ, no na gate yothe tũthondekete wega, gathondekwo wega, mũgũnda wothe tũirigĩte, gũkũ guothe thĩinĩ nĩ kũndũ kwega. Na ngwĩciria ngane mũrĩ gathiri tondũ ndarora harĩa tũrũgamĩte nĩ barabara-inĩ iria igayanĩtie mũgũnda ũyũ, ngona nĩ gũthondeke wega. Andũ arĩa maroka gũkũ ngwĩciria maroka Atlanta ya Kĩabiũ. Faruthi no njugire no Ngai gũtũiguĩra tha. Nĩ 670 uige deposit ya ciringi 100,000 ũgũra buroti 4 uingĩre VIP club ũtugwo na buroti 1 free. Na ningĩ tũgĩkũngũĩra thigũkũ ya Christmas, wagũra buroti gũkũ ũkaingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa andũ 5 kũrĩa 3 makainũkia ĩka 3 na 2 mainũkia o mũndũ nuthu ĩka kũrĩa mwana wa Matu. Igithia na Maliland na ndũkanogoke metia taito. Hũrĩra Faruthi kũtũkĩra 0798 008 008 kana CEO Maina kũgerera 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no nginya. We mũrata wa ma na wabata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Faruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Faruthi TV Partners na Faruthi TV Diehards. Faruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Gai wakwa ndoka kuhane wega, niwe domunene fafotunetie iho daria kuveine wa moroguo mute teri wito kumakyo hoine legwa na legena maitike feria mehia matune otagakarako daka mea kuje suriohorivia reagobo siamehia maitumuruhu kuga dayate muigana wa daisi kuko osate muigana wa rwedo wewa wekerero na wote hivyo moruku mokorido rigethimi kono nyedero dute magogona majino nyamugaitigeigana mete ya Lebanoni ya Goshina mwathi wakwa nayo maneme nyinyi magogona matendewe okenihina ive nyare mogekera murogwa kehuro konyo kare katoigera moga tenge mae mare ame moyo goga dayate muigana wa daisi kuko
gũcote mũigana wa rwendo wĩwa wĩkĩrĩrwo nĩ gũteithio Mũrungu mũkũri ndũrĩ gĩthimi. Kunyokirite mehia ugatukinya wega-inĩ wa baba niwe gũrĩkũ gĩkĩrĩte ũyũ kuoherwo mehia na kũhumwo thigu korwo nĩenderwo ndũgame ciĩko-inĩ kana maũndũ-inĩ ma ikĩro ciakwa ndigĩrĩ ũcamba wa gũkuogokera ũrĩ mũthingi ikĩro ciarĩa bigu gũthathaiya atĩa mũigana wa thaa ici gũkũgoca atĩa mũigana wa rwendo wĩwa wĩkĩrĩrwo nĩ gũteithio Mũrungu mũkũri ndũrĩ gĩthimi gũthathaiya atĩa mũigana wa thaa ici gũkũgoca atĩa mũigana wa rwendo wĩwa wĩkĩrĩrwo nĩ gũteithio Mũrungu mũkũri ndũrĩ gĩthimi. Waria na ngoro citu nitukenaga mahinda maria uratwariria nitukena mahinda maria uraturunga nitukena mahinda maria uratutara mwathe tutiri na nganja nawe twana kuona ugika twana kuona ukihotana twana kuona muthamaki ukihingura mirango twana kuona muthamaki ukiambararania twana kuona muthamaki ugikira na hinya na njira nene mwathe ni ndiragutia ndi tondu muthenya umuthi Jehova niwe waoi na twihande na turirie andu maraturorera ona ni muthamaki meoka guturorera Jehova twa declare atirira riri muthamaki ni ria cenjia riyurite hinya waku riyurite utugi waku na mahegania maku mundu othe muthamaki handu hothe araturorera kana wira-ini kana nyumba-ini mwathani kana toro twarie hinya waku turie muthamaki mahegania maku monekane Jehova ni ureteithia muthenya umuthi mwathani ni urambara muthenya umuthi ni urereka tondu gutangatha mahinya mothe ma ngoma maho mothe moria moru meruguro maguru maitu magongona mothe marutagwo Jehova matire na kanya ringi maho mothe ma majini maho mothe ma masonic maho mothe ma Illuminati maho mothe muthamaki matumagwo matume andu matukaniro mahinda maria kiugo kirahunjio matume muthamaki andu matikanyite uria kurahunjio mwathani twakirie maroho maya twategetha muthamaki andu ni marahona umuthi family ni irakurwo ihiko ni irarugama mwathani andu ni marahonoka tondu baba ni ureka ni tondu we ni witanire ni guthire mbere kuwitanira baba twaria hinya waku studio no muthamaki ti studio ya kawaida Jehova tumetuite kigongona giaku tugutite muthamaki kigongona kirakana mwaki uria wariti na mandiko maku ati kigongona gitikana hora mwaki mwathani twakania mwaki waku wa roho twakania mwaki waku wa roho twakania mwaki waku wa roho mwathani lakini yo tokeario tuhuthire tutikwaria meciria maitu tukwaria meciria maku tukwaria muthamaki uria urenda twarie tuhuthire to muthamaki we no tuhuthaga no tutumite ni watumbiri ni tondu muthenya ta wa umuthi muthi turamenya kwina ngoro iracenjia tumenya kuri andu maragaruruka kuna hotani muno na mathaki ironekana tugutia tugucokeria ngatho to muthamaki uria gwika no guthina mbere gwika tugutia tukunenehia thiini wa tondu Yesu Kristo hoya ona twetikia Amen. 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 Wow, thank you so much. Na karibu sana wewe uratuirorera miarahuko ya umuthi hari uri guku Kenya ni miarahuko tondu ni mathaa mugwanja tigetie kwota na tugacokia ngatho nyingi muno makiria ni wewe uratuirorera hari hothe uratomukira uri wi Kenya na diaspora. Karibu sana na tugagikena muno makiria ni undu waku tondu ndutumaga ikuhi no undu uria ungenegenete nawe ni ugunikaga nitoe ni wiaragia
no koiga ni ugunekaga tugacokia ngatho nyingi muno makiria thank you tugacokia ngatho na kuri aria makoretwo magiturumirira kuma rira mwaka uyu wambiriirie so wiharirie tondu heno ndu Ngai areka after maundu matano mekuhanika after mahoya ma muthenya umuthi mahanikire nginya thiini wa Biblia na Ngai ni confirm ni mekuhanika nginya iguru riako na ni ndari uguo ndari kini uguo ndikore maundu mangi ni faruthi ndamariki ndakigire faruthi reke tutuhinge tuthie ona tuhinge ndakigire reke tuthie tu tondu gutiri kindu kiega ta kwaria uria Ngai arenda andu maigue na njui Ngai ndaheanaga he kindu taga rema word Ngai ndaheanaga arema word atena gitumi hena rema word Ngai aheanaga akimenya hena andu fulani me haha kana me guthikiriria marabatara kuigua uguo nigetha ringi mekoretwo ni hinya ringi mekonaga ni meguthira ringi mekonaga ni mekatia no Ngai arie nao nigetha mutoro wa cenjie na maundu macenjie na Faruthi kuma haha in fact andu meguthikiriria nginya haria mari ni mekuigua nginya rira ria haria mari rituko riria kawaida ringi after toji kugweta maundu maya matano tondu heno ndu ngenda kwiyonekithania nigetha andu mamenye hinya wa mahoya kiri kiratuma Ngai onanie maundu maya tuonarie Faruthi tona kona show nyingi muno nawe tona kore ndio tona nyingi no tutie kona utureka ndito kona utureka no ngenda kuonia andu hinya wa mahoya nigetha muonie hinya wa mahoya no nginya eyonanie Faruthi gatire kio kiria hunjagia ri ti uge tunyonagia anonagia with the demonstration of power so sometimes it's good to see that demonstration of power ikionekana koguo tha ici meko ni mekumenya hinya wa mahoya tokuhoya na gucira riri ungirikana tukira topic hiyo twena igire deliverance na mahoya tukire kwambia tutobia na deliverance and God knew yeah muri na deliverance so tuigira mahoya he andu mekurutirwo wira ni mahoya na topic hiyo omenye Faruthi turahuthia mahoya o titire gondo mahoya to ne topic ndiku muno nini kikira tuma Ngai ende konanio nigetha andu mamenye hinya uria ukorwo thiini wa mahoya nigetha aria mahothagia mahoya mao makona Ngai tataraigua makona Ngai tatarakinyaniria mamenye hinya wa mahoya na Faruthi o niguo ndenda gutaria andu aya undu wa mbere Faruthi ndeti kikuhanika oya mandiko mako oya tukiugo kiu na he andu ndigucie guku Bible ni rathomwo muno no nda he mundu ura atumire Bible aria kuria Seattle era ndumira Bible gikiheo oh God Bible atumwa Bible gikiheo riu ndirenda kwihoka ni guthomwera thomo muno niketa na igirirwo haha ndihoka andu guku studio no ni makoretwo me busy nayo muno niketa ri haha niguo ndirenda gwitikia tudwakorwo igitwo handu ihorerete ni ugwati munene muno makiria reke ndihoke ati ni andu guku gwitu aruti a wira maramigerera muno nginya irauma kuri receptionist gathie gwi photographer gathie gwi producer kwa mahu gathie kahitokira kiria ku mundu wa movies othe ni maramienda muno gutira akiri kendi hoke niguo kuri kada turore no in the meantime nigia ndo ame atari Steve ne muhunjia no koretwo akimahunjiria by the yeah ona tukiria goria hagithikiria kihunjia ni riu no menya gwiciria no kirwo haya twambe tukirwo Luka 3 muharu wa 21 Luka 3 haya Luka 3 yes muhari wa 21 yes verse 21 yes roiga atiriri hindi ria andu othe marikirie kubatithio onake Jesu ni abatithirio okay thina na mbere ni hau nduhitetie ni hau na riria ahoyaga atiriria ringi hindi ria andu othe marikirie kubatithio hindi ria andu othe marikirie kubatithio onake Jesu ni abatithirio onake Jesu ni abatithirio na riria ahoyaga iguru rikihinguka sokaragi hau hindi ria Jesu hindi ria andu othe marikirie kubatithio hindi ria andu othe marikirie kubatithio onake Jesu ni abatithirio onake Jesu ni abatithirio na riria ahoyaga iguru rikihinguka sokaragi na riria ahoyaga na riria ahoyaga niwe guthikiriria na riria ahoyaga on ti hindi ria abatithagio arikia gubatithio ri abatithirio gwiciria kiigwa ndu cio nwagira muno abatithio mbathi undu ni handikaga andu ria mana batithio na tona batithio obatithagio ringi kumwaritie na thiomi koguo ni ringi ahingukire ta hoya ni ringi ahingukire ona na ketombe tori mafaruthi Jesu Kristo ni Ngai na iguru ni ahingo aoperetaga na open heaven na kuga tigo ni ahingukire ri tugwate ni muhingikaniire no gomenye no ni ahingukaga na dimension fulani
For example, no korwo geterera wira na nä igå rä mwana wa wira rä tihingå kä te no korwo geterera connections nä igå rä mwana connections rä tihingå kä te so haha rä nä igå rå kå hingå kana dimension ä ya ministry tondå rikana Jesu ndangärire tungata tarä må batithie etereire nginya abatithio nä getha mbä tungata so abatithio rä nä getha mbä rä tungata rä mandiko mugete iguru rike muhingukira nigetha ri muashe to that dimension ya kwambiririo tungata koguo aciaretwo aumite iguru ni mundu maiguru actually wombire iguru ni gomenyo guo ni wombire iguru koguo ni mundu maiguru koguo tiete da operate iguru tare hinguku no ni dimension tari tugaga tiriri ni tuyuri na roho koguo ni tuyuri na roho tuko tuti na roho tu na roho theinie no riri nendia gututungatira no ndotara tutungatagira na hindire kana kanya kau kangi so hamar ko afatithio no afatithio ritina hingo ka afatithio arike gufatithio akiyuririo aumira mai-ini ri akianjie kuhoya ndigo kana hii ni thiomi akihoya nacio no mari ko kiugite haha no mari ko akianjia kuhoya na tuma hau ringi ha kuhoya tina riria ahoyaga na riria ahoyaga thikiria borothi wa Thau TV na riria ahoyaga ni hari hinya wa hindi irahoya na riria ahoyaga ni hari hinya wa hindi irahoya wigwo kumucie hindi irahoya barabara ni hari hinya wa hindi irahoya na hindi riria ahoyaga mari kumugiwa atia iguru rikihingo ucio no ndo wa mbere borothi ukuhanika kuri andu aya iguru ni rigukuhingukira iguru ni rigukuhingukira na borothi ndio wana kindu kiega tatathina mbere ihaingukara kwanekiria atia thina mbere nake roho mutheru agiikuruka akiumba iguru riake ari na mwiri wahanaga so abokinya borothi tiete Jesu ndari na roho tondu roho mutheru wa Ngai okirigo ri Maria na giciaro no ndo wa roho so koguo ari na roho thiini wake no rohamandiko mugite roho wa Ngai agioka iguru riake tondu hingo ciothe Ngai arenda utungate roho wake okaga iguru riaku we have the Holy Spirit in us totally honoku but inde Ngai arenda igere thini utungata fulani okaga iguru riaku upon you is for service in you is for salvation so haha agioka iguru riake nigetha tungate okiri iguru riake ri hindi iguru ria muhingukiri tondu borothi iguru ria kuhingukira he dimension ya roho he dimension ya gutungatirwo ni roho ya na borothi kuna andu thaici matuthikiririe kuma umuthi uria marahuthagirwo ni roho wa Ngai matikuhuthirwo uguo ringi mekuhuthirwo na dimension ingi roho wa Ngai ni akuga iguru ri oh my god borothi tha Australia ukira andu manje kugo moko utarakana tha Australia moko mo manje kugo tamarakana hindi nanje kuno mundu maya tondu kuna andu marayurio na roho wa Ngai mena roho wa Ngai thiini wao no roho wa Ngai ni roka iguru ri yao niki nigetha matungate na dimension kundu maturite metereirie maingire haria he hao Jesu ndaingirite utungata wake Jesu ndaingirite gitumi giake gia guciarwo tira fatithio ahoya roho wa Ngai agioka iguru riake roho wa Ngai agioka iguru riake ri mandiko mugete akaigua na roho mutheru agiikuruka akiumba iguru riake ari na mwiri wahanaga ta wa ndutura naguo mugambo ukiuma iguru tondu ni hingukire ukiuga atiriri we niwe mwiri wakwa uria nyendete na ni ngenaga muno niwe that's it na borothi kuna andu kuma muthi mekonje kuigua mugambo wa Ngai no me borothi no igua ndu ria marauga iguru riaku ati borothi hana uguo na ni witiaga tena wagia kanyamu riu ndugeithagia andu na meguo andu nigo andu meragwo wagia kanyamu no haha uria Ngai araria kuma atiga guthie maguru waragiria andu ati riu kwanja waka kanitha riu ni urekiri ati tuhuragira andu honi ni turakuona tukira andu ngihura honi ona ndiria kuire guku iguru na ndurajoera na ni uranyonire so nuru haha Jesu iguru ria hinguka mariko mugeta roho mutheru wangi agikuruka tondu ndutura ikurukaga na mariko mugeta akiumba iguru riake roho akigo iguru riake agicoka akigwa mugambo ukiaria akirwo ni endetwo thikiriria nderirwo ni endetwo ni tandu ni arutite tungata eru ni endetwo nginya tari rambiririo tungata so nigetha nduria umuhe hinya wa kumenya endetwo nikionetwo tungata no nderendwo tandu wo tungata eno tungata thiri Ngai ni amwendete nikimunegere tungata na ndatungatite iguru rikihinguka borothi kuna andu thaici momirwo ni maundu mao kuna andu thaici marituheirwo ni maundu mao no iguru ria kuhingukira he maundu macenjagia mariko mugite hindi ahoyaga iguru rikihinguka na keigua number 1 roho agioka iguru riake number 2 akeigua mugambo na to mugambo tu ukimwira ati ni endetwo tamaka gutira makani igwite andu maikoro hana atia gutira makani andu magutane devotion no andu magia mbeca wira devotion na borothi kaboetwo ende devotion pa ndu andu maigwita wina kanyamu gukira wathi na mugendo ni undu ikaga ati kaboru mwe na kanyamu kafo
wena kenda mo waje kurumwo mari kumuteria hinguka ngai akiari iguru yake akirore ni gwendete muno we ndwendete muno tamaka ngai ni akwendete muno ithi tunatiga kwihuthia ngai ni akwendete so kwina andu iguru ko mahingukira majie kona cioneki na dimension yengi majie kuigwa mugambo na dimension yengi kugo kwina motungata meko hinguka kuno ndu theisi ha mafuthi ko maria na fi makirathira ginya bururi especially kaida taka turafata kuigwa ngai muno turafata gukorwo ati na ndagire bururi gutirafatara ati hatha to mugikoyo o support mugikoyo wanyu gutirafatira kai mutheru support mutheru wanyu kwa fatara support mwana wa ngai ndukarigana hĩndĩ ya Joshua mandĩko maugĩte hĩndĩ ya Joshua maigĩra kũmathia kũrĩa itũũra rĩa Jericho nĩkũringana mandĩko maigĩte mũndũ ũrokire na rũhiũ kĩmũrĩ wĩ mwena ũrĩkũ wakwa kana wa thũ citũ kĩmwĩra aca ndirĩ wanyu ndĩ mwena wa Ngai so koguo nĩ kũrabatania andũ mathaa ta ici mahingũkirwo nĩ igũrũ matirarũgama na ũrĩa andũ marauga matirarũgama na ũrĩa mũtongoria wao arauga mararũgama na ũrĩa Ngai arauga kũrabatana hunjia thaa ici mararũgama na ũrĩa Ngai arauga thĩinĩ wa bũrũri matirarũgama na ũrĩa kĩrĩndĩ gĩbuatĩte no gĩkorwo gĩbuatĩte no gĩtubuatĩte kũrĩa kwagĩrĩire no he ũrĩa Ngai arauga ndahoya ũndũ ũyũ ũmwe igũrũ rĩkũhingũkĩre wĩigue Ngai ũrũgame na ũrĩa Ngai arauga ti ũrĩa andũ marauga bũrũri nĩ gũkinyĩte kahinda thaa ici tũrarũmĩrĩra andũ tũrarũmĩrĩra nginya arata tũrarũmĩrĩra nginya aini ũrĩa marauga no nĩ ũrĩa Ngai arauga no wega kumenya Ngai arauga atia mari kumugite iguru rikihingũka roho wa Ngai agĩũka iguru yake na mũgambo ũkĩaria na kĩaria iguru yake nĩ hĩndĩ yarĩkirie kũhoya tondũ mahoya bũrũri nĩ mahingũraga iguru bũrũri wanathiĩ kũhoya hĩndĩ ĩngĩ ũkĩigua tu tũrĩkanirie kaigua nĩ ũratũrĩkania na hĩndĩ ĩngĩ ũgĩthiĩ kũhoya ũigue nginya gũkũ nĩ kũng'arire ũigue nginya rĩu nginya gũkũ nginya kwĩ kĩndũ kĩragũita ũigue nginya kaco nĩ gaturire ũigue nginya ndũrahota ũndũ nginya ndũratũrĩkanio na nĩ mathirwo na ndũranjĩrĩria no he hĩndĩ iguru rĩkũhingũkagĩra ukigwa nginya nwarire na thiomi shalabagota ona kwa mathaa maingĩ by the way uko tiga uguo ukakuhoya uri gubangite uko Ngai ekuheire mutaratara wa mahoya Ngai ni agubangira program ya mahoya iguru ro kuhingukira ma na meri kuhingukira thaa ici maundu marakugia wakigwa Ngai ni ndo kumenya no gukuhikia no uyu o niwe ka no tatokeri hau bũrũri cokera hau ni hega hau njokera tweri kuma 21 cokera hau ati hĩndĩ ĩrĩa andũ othe marĩkirie kũbatithio hĩndĩ andũ othe marĩkirie kũbatithio onake Jesu nĩ abatithirio na rĩrĩa ahoyaga igũrũ rĩkĩhingũka hau nĩ hega hĩndĩ ahoyaga bũrũri teke ndarĩria rĩtwa rĩu igũrũ nĩ rĩa bata mũno tondũ rĩtiminĩte ũrĩa andũ mareciria in fact na Kĩngiriki rĩtwa rĩu igũrũ rĩminĩte elevation kwambarario ndĩnama we utumirwo ukituthikiria ha toro uguo tando Ngai ni abangite kwambarario gwaku futhi kwina ndo manaruta wira miaka 10 no mundu ngiagoka akandikwo miaka 2 akambarario ugiakandikwo akambarario na 10 na ndabararagio ndari heo promotion etekeria futa mahoya ma muthenya umuthi kwina promotion ikuonekana ni tando mahoya tando rito riri iguru minute elevation so ni kwambarario ni handu hambararitio so etekeria Ngai family yaku Ngai ni kumiambararia etekeria nginya ciana ciaku Ngai ni guciambararia etekeria nginya muthuru waku Ngai ni kumwambararia tando hena elevation Ngai hena rifo Ngai atũraga andu ni tando wa mahoya so iguru rikihingũka nigetha kugia na kwambararia nigetha kugia na elevation in fact rito riri iguru for the happiness the word heaven in Greek means happiness so kiria Ngai ugane ko hingũka ni gwi gikeno giki kiaharukirio na ndina witikio wewe haha hena gikeno Ngai arahe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku in fact bũrũri ũndũ ũngĩ rĩtwa rĩu heaven nĩminĩte power koguo igũrũ rĩkĩhingũka rĩrehire maũndũ matatũ elevation happiness and power ndakũrathĩra thaa ici o nĩ ndoreire thaa ici Ngai arokwambararia Ngai arokuhe gikeno na Ngai arokuhe hinya wake thĩinĩ wa rũtwa Jesũ Kristo nĩ tondũ wa hinya wa mahoya ũndũ wonekana bũrũri nĩ tondũ wa mahoya koguo mahoya nĩ maheaga gĩkeno gwĩkwo bũrũri family ndĩ na gĩkeno nĩ mwahikanirie ona mũtikona gĩkeno ona mwĩkĩrĩte mũrimũ ũtarĩ mwaranĩria no hĩndĩ ĩrĩa mwahoya gĩkeno kĩrĩ gĩa kĩhingo gĩgacoka hĩndĩ ĩrĩa mwahoya gĩkeno kĩa wĩra nginya ũkĩrĩ mũndũ watire gĩkeno gĩa kũruta nginya wĩra ona nginya thaa ici ndanathiĩ wĩra tando ni anogete gutire makastoma maroka Ngai ni akoya gikeno kia wira ukigwe na desire guthie wira he mundu anjiri andikitwo ni thirikari na ndaigwa guthie wira that's it he mutumia ungi ningi wahurire mau mwana wake ri mwiritu anyuaga njohima na mana maandikitwo ni thirikari nda ararugamio wira naona ni akurugamio wira mwiritu agathoma gathi nginya university akandikwo ni thirikari no ndathia wira no kunywa gutheri na bũrũri nĩ tukĩrĩkĩrĩo nĩ kũhutia maũndũ matahe maũndũ mangĩ maraho mangĩ mohaga andũ tondũ njohi ingĩ andũ monaga gũkũ ti cia kawaida ũmenye he roho ũkombe hĩndĩ kana kũrĩ he roho ũtũmaga andũ manyue mũno ni he roho ũtũmaga andũ manyue mũno the spirit of Abaddon
Ugakiugo na heka na turateithia kare oronire kairetu turenda gucokia icici cukuru. Mamu waranyita ndero ndaraire. Mwiretu ni warairie nyumba wiki. Ai akenyua. Rucini urathie gwake ukamukora nywite ndari kindu aranyitana ni thaa igiri cia rucini. Nä kå rä re hoe wetagwo the spirit of abandon roho å tå maga andå manyue å he andå nyota wa njohi. There is a spirit behind alcoholism. Na nä tå kanja na bũrũri nĩ tũkuona mahoya special tũkĩrĩkĩrĩria kĩgongona gĩkĩ kĩa njohi tũkĩrenge family-inĩ citũ tondũ nĩ kũrĩ andũ manyitaga mbeca no ikorĩra njohi-inĩ. Kũrĩ andũ manyitaga mbeca makagũteithia atumia ao na gũthomithia nginya ciana makanyua. Nĩ kũrĩ na hinya wa mahoya igũrũ rĩa hingũka hinya ũcio gũtuanga cioho ciothe citũmaga andũ matũũre manyuaga. Gũkĩrĩ andũ nginya thaa ici nginya mathire Amerika thaa icio no kũnyua manyuaga. Me uko Kenya no kunyo mena wira mwega nimathomire no kunyo manyuaga. Ngai ndangĩkũhe gĩthomo ũtũũre nyuaga. Aca Ngai ndangĩkũhe mbeca ũtũũre nyuaga. Aca kiu kĩra control nĩ tũenda gũtarget igũrũ rĩhingũke. Gũkĩrĩ nginya atumia thaa ici mangĩhoka nyaga gakwĩra macagũrwo rĩngĩ matingĩcagũra athuri ao. Ni ona kũrĩ andũ thaa ici mangĩhoka nja atĩ hikaria rĩngĩ Ngai yukiuge atĩrĩrĩ nĩ ndatharwo nĩ hiko ciothe rĩu mũndũ he mũndũ ũngĩ rĩngĩ matingĩmoya. Matingĩmoya. Na nĩ ndikana we haha kũngĩtharwo nĩ hiko rĩ no woe ũcio no mwoe. Kũrĩ ũngĩguthũkĩra wa njirani nyendaga ta ũyũ ũkorwo wa Nyambura thithe na mũndũ. Ũgũkorwo na icanjama. That's it. So nĩ ta ndũkenagĩra kĩhiko kĩu na tondũ twĩtĩkio ũmũthĩ kwĩna ikeno cia hiko Ngai egũcokia. Kwĩna ikeno gũkĩrĩ nginya thaa ici andũ matũũra haha na umĩte kwa mũganga hwaĩ. Mama nenda muthuri aikare nake kana nenda nginya endũ na ndendagwo agire ti kũhoya ona no thiĩ kũmũganga endũ thikĩrĩria ũganga ndũgĩtũma wendũ. Aca wahoya Ngai no heaga gĩkeno kĩu gĩgoka ũkagenda gĩkeno kĩngĩ nginya gĩa kĩhiko gĩkeno nginya gũthiĩ na mbere. Gũkĩrĩ nginya andũ thaa ici matakona mũndũ wa gũthoma kiugo tigo guota hena Bible na Bible njega ndamĩona gũkĩrĩ andũ matathoma kiugo akiuma mathomagwo haha hĩndĩ ĩrĩa wetahunjia angĩ marĩhagwo no ndagĩkũroreka kana mbia icio. Aca ona gabanga wega mũno ũtĩngĩrĩ hũguo ngakonjĩkĩtio no gũtirĩ ũndũ no muoyo nĩ kĩgĩthiĩ na mbere ũnyitaga mbeca no ĩkorwo ĩthiaga. Thikĩrĩria igũrũ nĩ rĩrahingũka na rĩahingũka Ngai akombararie. Bũrũri ke tũtikanĩrie na andũ aya we ngiri ũrĩa mandĩko ũrĩa andũ kana tũtũmĩtikane nĩguo Ngai hingagie tũtigĩtĩki after mahoya mũthenya ũmũthĩ Ngai nĩ ũkũhe idea sikũhe financial breakthrough. Uko na divine ideas, uko na idea sira tumoge na best. Ino ni afro Ngai no ko idea tell ya movie tell. Oyo tuka idea gatumye toge. Kama ndo so adora software ri nginya no Facebook kama toge tioneki. Na Ngai idea kigana uguo. Ngai no ko idea andu mathie gugwetha. Kahũthĩrwo nĩ thĩ. Ni kaka mahunjia uko Kenya kata no umira kale mugaga star kiria. Ka Safaricom. Na gaka na makiaga kiguro turari hagu. Ngai no kuhe idea tu utonge na ndaria muthenya ũmũthĩ tondũ nĩ tũrahoya Ngai no kuhe idea ĩgũtheremie Ngai no kuhe idea ĩgũtongie Ngai kuhe tu idea andũ uko tu ũretha andũ tu ũretha wĩra nĩguo ũragwetha tondũ wĩna idea Ngai no kuhe idea icio tondũ Ngai nĩ heanaga ũyũ nĩ heanire bũrũri no Ngai angĩenda ũtonge no atonga aikwĩrire bita thiĩ oya nduano thiĩ harĩa iria-inĩ thamaki ĩmeruta mbeca ndaugire hana nĩ gũcokia rĩngĩ Ngai angĩkuonia thamaki ĩrĩ na mbeca Ngai ngĩkuonia o nĩguo wĩra ũrĩa gũtũma ũthereme Ngai no akũguũrie nginya na kĩroto na akũrie nginya na mũgambo akũre sister iga wanjie kwendagia iratũ haha he mũrata wakwa mũtumia tũiguanĩte na hake anjirĩe tũkwendia cũrũ cia iratũ atũkorwo nĩ atũroragĩra mũno cũrũ cia iratũ nĩ cũrũ cia iratũ thaa ici ndarĩ na nyũmba icio cia ngoroba icio cũrũ cia iratũ ĩno kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩ akĩgĩa wĩra ũcio hĩndĩ okire tũhoe nake ona nĩ matiganĩte na mũthuri na nĩ gwĩka ngĩmwĩra mũtiganĩte gwa gĩtũmi nĩgetha mũcokano wĩ gĩtonga thaa ici na nĩ idea tu ũmũthĩ ndĩrĩ tũhoe igũrũ nĩ rĩrahingũka Ngai aria kũhe ideas na nĩko mabũrũri kwĩ andũ maratapu ũndũ ũyũ amũkĩra idea icio nĩgetha harĩa hothe ũrĩ ona ko nĩ biacara Ngai no kũhe maka idea wĩige tu kanyamũ kanini ũguo kana wĩke kaũndũ ũguo mbeca ndũkong'ang'ana nacio rĩngĩ idea tu noyo ũrabatara ĩyo ya Ngai na citithirĩte kwa Ngai anare kanigana thaa ici mena idea nyingĩ magathiĩ na mbere na nĩ idea tu kaitona thaa ici andũ arĩa marabunjire rekondi kũrĩa mahenya mararĩ kũrĩa nĩ atĩrĩrĩ kanirĩ niĩ ndĩ na idea ũkenia Afrika na thĩ yothe to Kenya ona bũrũri ndũreke ndĩmatarĩrie ĩno akĩrĩ idea ino haha tũikarĩte idea-inĩ yaku ũngĩaciririe ĩni
ate kiugo no tumuhe mwena kuu na ini na ndokorega no agusana kiriko koja no kiriko ikare kuri andikana zikiate isi ndokorega no kijira we ni tuite ni wenda gwika ati no eno ne idea ngai akuheire ni amangia gurije ginya migundo yo nyendagia tondu wale maguraga ingi me murimo ene idea ko ndurabatara ciringi guku bururi-ini nginya enja wa bururi ini mama iguriro kuhingukira waje kuigwa ngai akonie onoko ni kiroto akonie supermarket-ini na akonie nginya urameka na waje kumiaka so henda ndoragorire aje maranyitani mari andu mugwanja make supermarket na rajerie mweri wenana dada ngero murathima turenda uguo eni mwena ediro kaginye sema biashara aidiro kaginye se uthi na mbere we ni wendoka kurathira umuthi ndoka kuratha ngwire ngai aroko he idea ta icio futhi hatutire nganganaga onako ni mundu turateithia riu mundu agithongire akire na idea arekoroga ni nyumba yo mutigwaka ni gwaka de wike okay na idea eni ngai aroko he idea icio na futhi tumereo idea ria ngai uguhe ndikuremerera gatagati iguru kihikukite na ria hiko kende kiremera gatagati tondu niguo ngereka futhi undu wakeri kituthiria ha no ndo no bata muno ha ni hega thoma Luka 9:29 Luka 9:29 ha ni hega shalagadosha Luka 9:29 verse 29 rigatiriri na riria ahoyaga yes ate na riria ahoyaga oh no Jesu na riria ajeri hau thutha hanini tone haya githuthie ajeri turiti mithenya ta 8 thutha wa Jesu kwaria horo uyu ni hega hau ni athire na Petro okay na Johana na Jakubu akiambata nao kirima iguru tasokere hau mithenya ta 8 thutha wa Jesu kwaria horo uyu mithenya ta 8 ni athire na Petro na Johana na Jakubu abotige rogamiro hau no hega hau no ngeire tuigue mathina marigana aina rutuigana baruthi aina rutu 12 anaigana atatu na no amacagurite othe niwe arega guthii no the niki baruthi wina arata ingi muno no ti othio batu na guthii kundu kungi no ega ukorwo na aku atatu no ega turi andu ya korwo na aku atatu ari ati acio no uthii nao handu tau ni ndi nao wacio wagweta atatu ona matigikirite Shalalalalala. Tukira ke hapo ni mamoi. Imagine geri hata kwira dunia ni mamoi. Ndoguti kido kiuru tando Jesus dikiria uri wasaguria rutikomere ne Jesu. No darathi no the. Sure. Dikani wa thiana atatu muno. Nginya githie kwa Jairus. Nginya githie semane ni atatu. Mission iria kari thiana atatu. No the no masagurite. Wina arata ingi muno me guku Kenya me Uganda me Tanzania. No no gukona ku atatu. Ni ngihana Jesu. Ona ni tigo cagurirwo. Cagurira. Aigana. Atatu. Atatu. Hai nacio akibata to mau. Ati akiambata nao kirima iguru makaho. So no na no wega mere. No wega. Korona ndo mungiabatania nao kirima mukaho. Aigana. Ti andu othe fati kombatania nao kirima atirage te hingo ciothe nginya thie ona raini o muhunjio wana hoera. Ona kuigana ati no ndimwire tombete na kirima no hatukumura rikana biashara yakwa rikana kihiko giakwa kona aku atatu ati no muhoithanie nao aya Jesu atatu ri ni mahoithanagia nao in fact ni kurikana ginya githimane aya giothe ni makomete no emeraga atiri hoithani nani na rega thaka so haina atatu mahoithanagia nao weigana kuhoithania tigana group ya 50 ya kuhoithania nacio thina 50 ri 29 ri ni magukagirira ikomire muguthie nao na mekuhoya mahoya negative bakuigi ibi so wina aratengi muno sagona atatu aya no mamenye hitho ciaku aya no muhoithanie nao ano no mwire ndera kuhika na niyonete mundu ketohoe undu ucio kinyanire wina 12 no ti othe fati guthia nao wakinyanekire maine kuhoya sagora igana na ndiye na ndarariria tukuhena ndu turatigithukania na arata kinya kima mawira ndo tiga wigwa mawira kanie kadari yabo niki wathia na 12 handu thie na atatu ni ndathia na 12 kumbe Judas ni gatagati kao ije kuria ndathire no iro mwatinda nao wega no wega thikiria gwake tugwaririe hetuma tumaku aciarata all the way now uramera ore othe ureka no makuhingise korwo sokera hau ringi ni hega hau
ati mithenya ta inana thutha wa Jesu kwaria uhoro uyu mithenya ta inana thutha wa Jesu kwaria uhoro uyu ni athire na Petro na Johana na Jakubu akiambata nao kirima iguru makahoe ena rutu 12 no matinathi kuhoya 12 akorwo na igana kona atatu akwa kuhoya ando mugiukira na gitu kumakahoya ati mundu no ugogie kitu mundu kira kamesi ndire na hinya hoera ira ngai ka undu igana no gutitikania kwandika Facebook ini othe mathomage tiga kwira thi othe tiniombeni ni nini sasa atatu tu acio ni iganu acio no mere ni ngihoro ni thi othe tugihoro ma kwaje wakinyerie nginya thu maundu mari uraga tigo guo angi mari go makenete muno bas no areta ngikira emoji ya gutheka no ni ko like kwaje digo tere faru he andu itaintaga no ndeithie tondu niguo karofete Facebook ni muno ugete ati muno kuga tere ni ndaigua ndakarite muno andu makaraiki ukarigua tiriri metikanirie kurakara kana ati amoni mundu akaraiki rukarigua tiriri ugu ni kuga ati riu andika fa comment ukimumiririe ukiuga no haraiki ru haraiki atia ati ni ndakwirwo ni murata wakwa ukaraiki so doma hau gatoigwa ati na riria ahoyaga hau bushalaba ha ni hega na riria ahoyaga no rikana ruko ithatu to na hindi ya nike kagatia ahoyaga igore kihikuka na ha hindi ahoyaga hau neho muhandire wa uthio wake ukigaruruka muhandire sokera hau ringi na riria ahoyaga muhandire wa uthio wake ukigaruruka so uri uthio wake wahanaga kenja gucaina futhi undu wake ndiretiki kuhanika twahoya kwina ndu mekwenja gucaina na hau ne to gucaina tu ni nginya ngothi kuhonio to mahau tuigwe na riria ahoyaga muhandire wa uthio wake ukigaruruka muhandire ngai rocenjia muhandire wa uthio waku ni tando mahoya futhi wanona mundu umete mahoya ungimufara tigo guo hindi mundu rikirite cio ki mahoya ungimufara uthio korwo cenjetie hindi mundu tu rikirite kiroho-ini uguo ungimufara uthio wake ndokorwo hanaguo wikaguo ya kangi he undu ungikorwo hana niki ni tando ni wacenjia in fact ungirikira pia ukorwo umete presence ni ya ngai mundu ucio murado ngirigo unehe undu uthio hana na to nginya Biblia inaona Stephen mari kumugite Stephen arema asan hedi mamufara monrio uthio wake ugikenga tando nduri hindi ukorwo thini uraniria na ngai na mahore kwa na ngai uthio remain the same Musa hindi ari kirimaini hindi maranagiria na ngai ndiko forte mari kumugite maraniria hindi harukire asiene Isiraeli cia mufara ciona uthio wake ugikenga to ndungiuma mahoya-ini uthio ume mumukojanu ndungiuma mahoya-ini ume urakarite mahoya-ini uthio ugicangararaga na bũrũri tũreria andũ aya ngai aramahoya uthio gucangarara na ndĩreciragia nĩkĩ ũtũmaga ũcio uthio ũcangarare kũhe rũthu inyanya mandĩko magĩte atĩrĩrĩ naguo ũgĩ ũtũmaga uthio ũcangarare koguo ngai akũheaga ũgĩ tondũ wahoya ngai nĩaragia no mena communication wahoya ngai akaria akũhe ũgĩ ũgoko na bũrũri nĩ ũrĩa tũmenya atĩrĩrĩ tondũ mandĩko magĩte atĩrĩrĩ ndikana thomo basi ugĩte hoya na ni ukuheo matha na ni ukuona ringa ndiranyita baruthi hau amani zakate tando riri ohoe ni gwika atia ni ukuheo sa hana ho gikira mathani ki ito no ahoya hana no aheo ura mathaki ya so hani andu mahingicanagirwo tubuthi tha ici ngihoya no ndahoya tha ici ndahoya ni ndaheo maita maingĩ nĩ kwenda ngũmenyithia ũndũ mũthenya ũmũthĩ maita maingĩ wahoya mandĩko mugĩte njĩtĩkĩrie tu baruthi ikara hau nĩ tũracoka hau Ahibirania 4:16 thikaria tu Ahibirania 4:16 16 hakiri uguo ri nitukuheririe igiti kia unene kiria kia wega wake turi na umiriru nigetha tukaiguirwo tha
na tuone wega wake wa gututeithia hindi iria tubataire. Nona, so kogo wahathie throne of grace kohoyari to approach the throne of grace with boldness so that you may receive mercy and grace. So wahathie gitine gia Ngai kia wega gia kohoyari kiria borothi Ngai kohega ne grace wahoya Ngai kohoya grace taru wathie wahoya mwathani ririkana wira uyu wakwa ndirenda muthamaki uhotane Ngai kohoyaga grace ya guthii na mbere na wira ucio. Haya kogo no hoyo kana yo grace wane yo grace yo wane yo ri ni wega kumenya grace ino ndane yo ngome huthira ha niguo mari kumwete hoya ni koheo matha. So wahoya waheo grace ri no nginya menye grace ino ngome huthira ha tondu kwi andu ingi muthenya umuthi ni mahoyete makaheo no part ino ya komatha matio meko huthira kire mahetwo ha gukinya ndu maheagwo ugi no mena guo no matio huthagira Niguo. kwi ndu mahetwo understanding Ona ndoye nayo matio so wahoya waheo ri uheagwo grace yo rafatarania then ufoti komatha grace ino fatia ha ngome huthira ha ngome huthira ha ndamuye ngome huthira ha riu murango ucio hau amene huguthira ri ringaringa murango ucio koguo no uheo ugi yes no uturi uhoyaga tondu menya no ahei dazi ningi waheo ugi thie kuhuthirithia matha ni ho kuhuthirwo ugi ndi naguo ri nguhuthira ha ni ugi mwena uriku for example teke njuge maybe heto uhoro wa laptops we mondo ma software we sawa githĩ ndũkĩheo ũhoro ũcio wahoya no waheo wĩna guo matha nĩ ha nĩ ĩria ĩrĩkũ ũrafit ũmene ĩria no then wamenya nĩ ĩria rĩ ndũringe mũrango ũcio rĩu ndũthiĩ hau ndwanjie kũoperate na mũrango ũcio rĩu ĩyo kĩrĩo ĩria yaku so ũbatiĩ ũhoe ũheo grace no waheo na kĩrĩa kana nĩ kĩheo no waheo no ũrĩ waheo rĩ ndũngĩheo wĩini wĩikare naguo thiĩ ũrabatara wĩini-inĩ ha nĩ worship ka nĩ hau ũrafi thiĩ ho then ndũringaringe acio niguo thina ukoragwo ho na ndungi makako meru turu mwathani ndurajiko ndwandirikana aha so undu wa kere bũrũri ndiretikio kuhanika twahoya kwina andu megucenjeria mothio mao riri okona mahoya ni makoheaga riri ungi he riri wa mukiraga tucokera hau thiru wa Ruka hoto guthomaga coke Ruka hau Ruka chapter 9 yes verse 19 verse 29 ati tuma haha muhanire nacio nguo ciake ikieruha igikenga o ta ruheni nguo ciake ikieruha igikenga o ta ruheni. That's it. So nikigetuma nguo icenjie ni mahoya nikigetuma kenge ni mahoya. So mahoya ni matumaga glory yanjie kuonekana nginya andu ria marakonaga makona no wacenjia he mwire turukira njira muhunjia ni ndirenda uthio wako. In fact yanjirire ona ndenda nginya mwire wake tondu gukwena marema na ni ndanda nukindanda na tumira moguo nginya ikira mubuto ndangikira tukuo tondu ena marema guku. In fact nginya ihumbaranagirio tondu ndenda onekane ngimura sister we humbaranie Ngai mane gukuhe uthio ngi ayo ndanda ucio athire wiki ndukuki ithathatu arokire acangararite riri aheo uthio ngi mweru mahoya ne magucenjagiria nginya uthio na we uturite uthio hana to rakarite nginya andu makora makakoria kariki wikite tando wakurakara nginya gucenjeria uthio waku aiko Jesu ne cenjeria uthio wake nginya gucenjeria uthio ukona uthio ngi ona tu gufura uthio nginya uthio waku endeka ukiri ndu no uthio waku meneka nginya wira-ini ati no ke nginya ta guku movie icio umufare tu mwire thie watire interview tani ati we na ndungithaka movie we na ti ndangithaka no ni ki uthio kiri na ki nginya gucenjia uthio waku nginya no kuhe uthio waku endeka nginya kuhe uthio waku etikirika nginya no kuhe uthio andu magufara tumaga gwita ni tando ni rendeka nginya no gucenjeria uthio futhi cokera tu hau arikia kuhoya kihoya na riria hoyaga hau niho na riria hoyaga muhanire wa uthio wake ukigaruruka muhanire wa uthio wake ukigaruruka muhanire na rikondo na andu maretikia tiga abotiga interpretation ni wege kioyo ugu kihana si ni tu interpretation ni muno no ego kioyo ugu kihana uthio wakwa wagaruruka ke biashara-ini uthio wakwa no wagaruruka giki hiko-ini uthio wakwa no wagaruruka ona gigwetikirika uthio no wagaruruka hindi ya hoyaga uthio kigaruruka na to kugaruruka andu othe makiona no wagaruruka tathina mbere tuone ke tuthina mbere hau nacio nguo ciake ikiruha igikenga o ta ruheni ino mia bũrũri no ũgũrega kuo kamutumba yani andu maũbara makonaga ũiyũrĩte hako
tando ngai ni akũhumba riri kire kirabatania ni riri ino mena wikire nguo ya mbeca nyingi ndikondo kiuga mundu ne aracenjirie mwekirira wake ndikondo kumweta no nginya ndio gwita ndo ma complain tando ne ndikanonire kana mukari kuo otukaga ati niekiraga nginya magoti manene muno kira magoti manene muno no ruhiri ara saguru atura refu wengi ni ma complain agati teiro cio acenjio tando no nini keino ko beturirima no uge nguo ciaku tuwekere kahumbo turiri na ekoguo ni rahumbo riri wewe ndagia nguo ngira humba nguo ciaku riri andu moka magacienda tu we urendi iratu ngira humba iratu icio acokera humba nguo toriri hau andu re mena kiria biashara hau hau haguo tu nacio nguo ciake ikieroha nguo igeka atia ikieroha koguo ciari njeru no ikieroha koguo ngai no erohie nguo itari njeru tutigetikie nguo oya nguo hahana ndubitikie ngai ya kwerohia nginya wira ucio waku ndutikie ngai ya kwerohia tu andu mafa kwa hiya kiki kiraria na no kiria hitukaga hau ni ngai tu werohia kiratu kiu na ikagurwo ta makangai no erohia indo icio rendia ona ngai kire huria nginya waina mari radi migunda ngai okona ndo marategera nitiki ngai tu werohirie tu wira ucio wake aiko nguo cia Jesu ahoya ni cierohirio ni gitikitie barothi gutiri kindu gitangierohio ona kwendagia thaa ona kwendagia gogos ona kwendagia tumegathi ngai mano ekorohirie ona komene kambuni wena ngai no erohirie kambuni andu manjie kumienda andu maragera ini kugura duka-ini yaku to ngai erohirie dukeo andu marerirerio guo nguo cia Jesu arekie kuhoya ikierohio oguo kindu ngai areka ngai arakwerohiria nguo icio ciaku ngai arakwerohiria kehiko kiugo ngai arakwerohiria maundu macio maku oguo erohirie so undu akira bũrũri ndiretikia kwina andu mekwerohirio maundu mao kwina andu mekwerohirio maundu mao arafu turikira hanini hau kamuri tuthie rora gatatu nacio nguo ciake ikieroha igikenga otaruheni ate igikenga taki otaruheni koguo ngai no atume okenge bũrũri reke tu ndario ona student wako bũrũri erokenga taruheni uguo athoma that's it ona oyo tungata maku orokenga taruheni woine waku orokenga yani uranyita microphone uguo ndo makwiririe ni uri wakenga ngai ratoma maundu maku makenge Jesu ahoya mari kumugire ajirie gukenga tando mahoya ni matuma mundu akenge mahoya no makengie nginya ciana ciaku iramenekaga ira wikene cia kunywa njohi ira wikene tendete ikenge nginya kimathomo ona no cira sangarara no cira kenga ni tando wake mahoya Jesu ahoya andu mamufara nginya rutura mai no watatu kenje gukenga mahoya matuma maundu makenge ushine tando mahoya may you shine today tando mahoya matuma mundu anjie gucaina na itikiria ngai umuthi ma no gukenga kuri utarakengaga wanjie gukenga nginya kibesa nini nani wewe ko muno aje ndo majore hii wina kau geria ndona wasiwasi ona kuruta ngiri kumire nake ndona tora ruta kindu ugikengete muno ucio nĩ nginya gukengie nginya kiruta kiria nie wina raheana kiria itigana ndona tariki kindu weka ero ndacokie kama mathabu ngiuria we no mimi cigana ni imagine ati Sunday ike umenye kia kiria ni kia 400 na iteciokaga 250,000 na atumire cash ni atumire actually itira ici ri ne yonde atumire hindi yonde ino kiria kire ati atumire yonde 650,000 imagine na ndona torudete na hewo ndugena mbeca no kuruta ciringi 52 nerigo ne ruta na ni 52 no ne guthie gicokagia aiga ni kida ngeke ndigagora matunda maya ndigiro tumokenge kibesa ati nginya ugiteithia andu ndurang'ang'ana ona maina ni twakurathira ringi maina na meana no nginya gitugo ne ato na ndio meana waturorera we hari hari orokenga kenga fiu na toguo wiruni ucio waku uraruta orokenga orowetikirika na ndetikia ni akengete icon ura igwetetio mabu nginya riwira ekobidia sacrifice eka ithato cia hau atarendaga kuneana ciake ekobidia manegeto unite akendietetio igetio riu turetio mabu gutumire rikuna ni hathiriri how imagine how na higwa ndo ngimana kwendia na higwa ringi marangana we okio igithio ro guko roi marangana kwendia no bũrũri ngai angĩtũma tukenge
mano etikirike ro uguo na ndino muno magireka to oikara handu uguo andu magakwenda tu ro uguo niki ni gukenga mahoya matumaga mundu akenge na riko ndona andu igana rimwe 200 300 mana matano maruga ni na family yako ni tugukenga ni na muthuru wako ni tugukenga tando mahoya matumaga andu makenge hanini tukamwithite point ya gatatu hau haruga ati hau tuikuruke kana ikuruke aboikuruke hau na riri andu eri nio Musa na Elija makiumirira Jesu mari na riri munene makiaria nake maragio horo wa gukua gwake kuria aikirie akirie kuhingia akinya Jerusalem inomenya ahoya hokirie andu makenje kuri ho destiny yake kenje go confirm destiny yake gutiri kindu kiega ta mahoya ni confirmagiro destiny yaku ati uguo reka niguo majiri kuri guri gukuo kwa mutharabaini kirege gitumiga uti mwaciero nigetha ku mutharabaini ri nikio majiri kwaria agiukere makenje kuri horo wa destiny yake tando mahoya matumaga we mwenyewe ugie na confirmation of your destiny to be confirmed odo gatatu thietike kuhanika muthu twahoya odo gatatu kuhanika kuna andu megutumwo ni tando witu kuri andu megutumwo ni tando witu wow no matumwo kende mwari ukumre yo he mundu wega mahiwe atumwo kende mwari ukumre mwe atumwo kende mwari ukumre mwe kuna andu megutumwo we kuna andu megutumwo ni tando wako andu ora fatara muteithanie nao tatumira hau nake mwathani akimwira atiriri thie kwa Judasi tajiri tu hauro gogo nigetha ri mafuru keto furu nigetha manyite mwari ihinda ria matuko matatu ari mutumumu tothirie kenda farothi ningi tukene he ningi ugo muno nake Saulu agiukira nake Saulu umuri athia Damascus nigetha thia koragane no atana kinya ri akiguthwo ni utheri munene muno akigwathi akirugama no riria hinguririe maitho ndonaga ona hanini so koguo tiate Saulu ni maitho mahinganire nionaga no matirona koguo ni urona tarona no ndarona ni undu ucio makimunyite guoko makimutwara Dameski yes ihinda ria matuko matatu ari mutumumu na ndari kindu ari yaga kana akanyua nona athia aguthwo ni utheri agwa agakuona kogu in fact kile Saulu wekagwo kana Saulu hindi otonda cenjetio ri ni tugaga ri Ngai ndagucenjia monere wake tondu monere wake we na thina wale wakuragana so kiro we monere waku ri ndautumumania agicenjerio monere kihurwo gicenjerio monere agicoka ru kiro ndugwitongoria ringi ni gutongoria akinyitwo guoko na sometimes farothi Ngai nendaga mundu anyitwo guoko tondu ngitwara muno Ngeino kore hero boy ni wabatara so o ne ndioroganire mundu athi akoraga na anyitwo guoko riu ndatoro kuri arenda ni kuri aria marenda inifaki guthoma mandu hano wagenagia athire ko mundu tagwo Judas hane hega Judas no mekio kiminete ta githoma kiminete praise ko ngemoraga you need to praise me drafatara ko hora andu akwa ubatie ngogoca riu athie ko uri ndukoitha turi ndarega na ndanyuaga no nikiekaga ketone ri na riri kou Dameski ni kwari na murutwo wetagwo Anania mwathani akimwariria na kioneki akimwira atiriri Anania nake agicokia atiriri ni uyu mwathani nake mwathani akimwira atiriri thie kwa Judasi o kou njira iria yetagwo Nungaru orie mundu umit tabuti ni bakuria Saulu atwarirwo kwa Judasi kwa njira Nungaru tarugie muraga atia njira yaku ti Nungaru ofati guthi kwa njira ya Nungaru ni kwa atwarirwo kwa njira ya Nungaru kwa Judasi orie mundu umite Tariso wetagwo Saulu oririe Saulu kou nundu ni kuhoya arahoya atatiga nikiekaga ndukuci tho nikiekaga ahoyaga na kigai akiria ki Anania kimutuma kwi mundu rahoya ni kabla no anyita atuma ko mundu reka atia urahoya owe okore to kihoya tamaka manager ucio no aririo gukore aguhurire thimu Ngai aririe Anania nyumba gwoke na kiroto akiro thiugende Saulu ekwa Judasi tondu kuhoya rahoya to futhi ndu ikoro kuhoya Ngai age gutumanira Ngai no tumanire ciana ciaku ne tondu mahoya na ndiruga ati no tumanire ni ndiruga ni gutumanira
ciana ciakwa tondũ nĩtũrahoya nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩegũtũmanĩra mawĩra maku tondũ mahoya Ngai no atũmanĩre kĩhiko gĩaku nĩ tondũ mahoya Anania agĩtũmwo akĩrwo thiĩ wethe Saũlũ araikara kwa Judasi na nĩ kũhoya arahoya so Saũlũ ahoyaga mahoya marĩa magĩkinyĩra Ngai akĩeria Anania ndaria Ngai arogũtũmĩra Anania waku mũthenya wa ũmũthĩ Anania ũrĩa ũrabatara wa biacara Anania ũrĩa ũrabatara kĩhiko-inĩ Anania ũrĩa ũrabatara mũtũrĩno Ngai arogũtũmĩra Anania waku nĩkĩ gĩtũmirwo ũrikane Anania tũmwe gwĩka atĩa oh god take tuone nikiathia gwika ketuone nikiathia gwika no wega kumenya nĩkĩ nĩonete mũndũ kĩoneki-inĩ wĩtagwo Anania agĩũka kũmũigĩrĩra moko tabotige Paulo ũrĩa rĩrwo haha arĩ nĩkĩ areka Saũlũ nĩ kũhoya arahoya na akĩhoya ona kĩoneki ona Anania agĩũka nake Anania arĩrio erothiĩ gwĩ Saũlũ so Anania rĩrwo atĩrĩrĩ kũu ũrathiĩ ona kĩona kĩoneki gĩaku na bũthi ikĩrĩria Ngai nĩekũhe connection rĩ ndekũhĩngĩca na nĩ ũgatwaria andũ aya Ngai ndekũhe connection fake atĩ mũndũ ũgũkũnengera mbeca agũtunye Ngai ekũhe connections original kana atĩ agũtũme kwĩ mũndũ acoke akũingate arabu nĩ mũndũ ũra confirm na mũndũ wothe ũtũmĩtwo nĩ Ngai nĩ ũkonfirmaga thĩiniĩ ona mũhunjia ũtũmĩtwo kũrĩ we nĩ ũkonfirmaga ũkigwa thĩiniĩ rĩrĩ Kaĩ ũcio tũrari nake hwaĩ-rĩ ndĩrakũnfirmĩra nĩkĩ igua ndĩraigua nĩ ndonio kĩroto gĩaku ndakwĩra nĩ ngũkwĩra ndoiga ndikomba gũkwĩra kĩroto kĩu nĩ ũkũhe baruthi mũndũ nake ahũrĩra thimũ because it seems kuma rĩrĩa ambirie kũnjetha no korwo twaheirwo wiki ĩmwe yes aranjĩrire hwaĩ ndĩra confirm nĩ confirmation ũrĩa ngĩrĩte no confirmagwo Anania rĩo atĩ ona Saũlũ ũcio ũrathiĩ kũrĩ we rĩ nĩ ndĩmwarĩirie so ũkĩmwĩra rĩ wathiĩ rĩ nĩ agũkũmenya tondũ mũndũ ũrĩa Ngai atũmĩtwo nĩ mũconnectaga nake mũndũ ũtatũmĩtwo mũndũ wĩrehete ndũconnectaga nake nĩ ũng'ang'anaga nake thĩiniĩ mũndũ ũtatũmĩtwo nĩ Ngai ona wamwona ũguo ũigua kĩũndũ mũndũ ũtũmĩtwo nĩ Ngai you connect with that person you flow with that person na ndakũhoera andũ ũrĩa Ngai arĩkũrehagĩra nĩ andũ mũrĩconnectaga hamwe nao ti andũ ũrĩcũragũraga ũrigwo ndĩnacũragwo nginya kĩmwĩra atĩ mũhoithanie no igua tũracũragwo ndũbatiĩ gũcũragwo ona ũngĩgwo mũndũ ũracũragwo mũkĩrutithanie biacara hinga biacara ĩyo tiga nake mwĩtie tondũ mũndũ ũcio Ngai nĩ aragũkania mũndũ ũcio tuwe mũndũ Ngai atũmĩte Anania wo atĩrĩrĩ onake Saũlũ ũcio nĩ arĩirio kũu ndũrathiĩ kwĩ mũndũ mũtara connect onake nĩ akũĩ mũra connect namba tuga hanini hau tũrari horo mũndũ matambe wa gatatũ ndĩgĩtie mere tu ndĩkie ndirarĩ ndeka nyingi nĩonete mũndũ kĩoneki-inĩ wĩtagwo Anania onake nĩonete na ndaria Ngai agakũgorwo gĩkuonio nawe agĩũka kũmũigĩrĩra moko nĩguo acoke kuona na nĩ ngenaga tondũ mũtumia ũrokĩra njĩra mũhunjia ndĩrakuonire ũkĩhoera ndiakuonire ũkĩhoera gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kuona wa connect na mũndũ kĩroto-inĩ agĩkũhoera nĩ ũguo ona ũgĩkagwo deliverance kũu okorwo mũndũ awĩkire deliverance honire okĩroto-inĩ nĩ wehoneire ndĩratheka ndigoragwo ũhoro wa kĩroto nĩ ngũkwĩra tondũ maũndũ maragio arabu haya nĩonete mũndũ kĩoneki-inĩ wĩtagwo Anania agĩũka kũmũigĩrĩra moko nĩguo acoke kuona Anania akĩmũcokeria Anania athiaga kũmũteithia kĩ ateithikia Saũlũ weka atĩa kuona Ngai no gũtũmĩra andũ megũteithia kuona maũndũ marĩa ũrĩa ũtaronaga kuona biacara yaku ũrĩa ũtaramĩonaga ona kwĩona ũrĩa ũtareonaga we mwenye Ngai no gũtũmĩra Anania gũteithia kuona gũtirĩ kĩndũ kĩega Bũrũthi ahoera Efeso kiuga atĩrĩrĩ ndahoya maitho manyu ma ngoro mahingũke gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ ũrakũhingũra maitho hĩrĩ kahau no ahingũra maitho let me give you an example ndakuheana example nani maina nake angĩatũhea ground when I had this plan ya kwambĩrĩria go shoot movies I didn't know what kind of movies I want my friend yule ndahũrĩire rĩ na mamu wao ndana mũhost haha ngĩmwĩra nĩ nyona nĩ uri kĩndũ thĩinĩ waku ũngĩoka ũndeithie ku implement na kijana ndiroka wiki nĩ producer ucio nake nyonia thenema iria mekĩte those two minds tondũ mekũrĩa wabici iria they did what I was not even expecting. Wow. Mara implement yani kĩrĩa ndĩrendaga na kĩrĩa mararutire rĩ turoka turacemania gatagata-inĩ kĩratuĩka kĩndũ kĩnene. Koguo nĩ kĩroto gĩakwa kĩa movie ngĩragire mũndũ ta ũcio ũroka ku implement the same then nĩ ngĩramenyire ti confirmation ya Ngai. Otherwise whatever they did taruma rekirie thaa 7 cia ũtukũ gũkũ mekuma 7 cia ũtukũ. Kĩrĩa marekire nĩ
kindu githaka, and it was enough confirmation ati undu ucio ndireka na kwirigirika na gwituma. Koguo tu ucio ni Anania waku. Yes. That's it. Ogo niguo Ngai ekaga. A confirm magondu. So araf taketu hau kena. Na wacio ri ahire we ni magite mundu tani ugutuika serious na kiria mena kio. Yani Saul ni ari irio na Anania ni ari irio. Hau haruga atia. Ati Anania akimucokeria atiriri. Mwathani. Nä njiguĩte ũhoro mũingĩ ũkoniĩ mũndũ ũcio na maũndũ maingĩ moru marĩa aneka andũ aku arĩa amũre kũrĩa Jerusalem na okĩte gũkũ arĩ na wathani kuma kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa nene nĩgetha anyite andũ arĩa othe makayagĩra rĩtwa rĩaku. Na nĩ gabuthi Ngai ari ari na kũrĩ gũrĩ mũndũ fulani rĩ tiga ũtiro kĩmũtira na maũndũ ma tene. Mekwenda matuagira andũ no maũndũ ma tene. Ona ko mũndũ arĩ mũici. Na tirarega arĩ mũici. Ona ko arĩ mũragani. Ona ko arĩ fiancé waku. Yaco. No Ngai aria nĩ aria. Nauga nĩ acenjirie nauga nĩ kũmũrathima rĩ. Ona ko nĩ mũhĩtanĩtie nĩ ũguo. No Anania harĩrio no hagĩ na gathĩna. Atĩ nĩ ndĩmũĩ nĩ njiguĩte ngumo yake rĩu andũ makũrĩ ũcio nĩkĩ rĩu. Ndĩmũteithie kuona nĩkĩ. Taru to guo ndocio magũteithirie kuona harĩ wendaga rĩ mũgĩteithania rĩ. Aje kuga hasa nĩ njiguĩte ngumo yake. Ni haundu ndaugire Ngai angĩnjĩra igũrĩ mũndũ fulani kana inyuĩ mũmoe atia ni ndikorogama na ũrĩa mũmoe ni ngorogama na ũguo Ngai arauga tondũ Ngai nĩwe maũndũ macio arauga no ndanamaria na tondũ ndanamaria rĩ ni ngwaria kĩrĩa tanaria atia ni ngwaria kĩrĩa ndaigua. That's the point. So aruga atiriri o nĩ tũmoe na oragana tiga gũtuĩra mũndũ tũkona ona na ate hiko ithano no Ngai nĩ aria thaa ici atĩ nĩ kũmũririkana mũndũ ũcio tokwara mũtuĩra na maũndũ ma tene no mũtũro wake no wacenjirio nĩ Ngai tondũ Ngai ohera taugire ndaririkanaga futhi Ngai angĩkũhera wĩhia wekire ndaririkanaga andũ no maririkane no Ngai ndaririkanaga no Ngai stick na andũ maranyona atĩa tiga na andũ ona ko no wandĩkĩtwo Facebook-inĩ Ngai akũhera ndaririkana kana wandĩkĩtwo Facebook-inĩ andũ no maroge magwete Facebook internet does not forget wachana na internet as long as Ngai nĩ ariganĩirwo case closed. No internet na Ngai andũ megũtũra. That's the point. This is the problem. Ruthi nĩ ũcio ati kai ndikariganĩrwo Ngai aiko internet nĩ raririkana rĩ Ngai raririkana na agakuohera. Ithe yako ona tigo gĩa kirikana koheire that is imagine nĩgũire so tigo tino gĩtuĩra no ũguo Anania hahe na thĩna atumwo o nĩ mũndũ rahoya na nĩ arĩrio mahoya-inĩ na kĩo nĩ atumwo no njikuwa asa nĩ njiguĩte ũhoro wake ona kũrĩ mũgai ũcio na ndanakĩmũigua ucio ndimwandike wira na ndaiguite kiundu no Ngai auga ne auga Ngai ara gutumira Anania arafu wathiriete na ihenya hau uguo ndio ndo agatatu ndigitie meritu no mwathani akira Anania atiriri yes thie tondu undu ucio ni kindu giakwa kiria ndithurire gia gutwara uhoro wa ritwa riakwa kuri andu anduriri ndinajita hau ate no mwathani mundu ucio hey tie ati thie tondu ucio ni kindu giakwa kiria ndithurire instrument muragani ni thurire muragani koguo no thurire kinya muragani gia gutwara uhoro wa ritwa koguo no wegetheria kira tora tauni agithure nigetha kihũthĩke getheria inyu mona getheria no kĩnjie kũhonia andũ Ngai gũturu mũndũ atangĩthurĩra auga nĩ thurĩire ethurĩre muragani nĩkĩ atangathe ũrĩa akuire mũtharaba-inĩ na nĩ aroraganaga atĩ nĩ kĩu ũcio nĩ mũndũ ndĩcagũrĩire nigetha ahũthĩke arafu Anania agĩthiĩ hau nĩho ndĩrenda hau ha Anania agĩthiĩ ndithurire gia gutwara uhoro wa ritwa riakwa kuri andu anduriri na thamaki ona kuri andu a Israeli ningumuonia uria ari o nginya anyamarike ningumuonia uria ari nginya anyamarike ni wa ritwa riakwa hau reke ndige kuhutia mothe tando kunyamarika no nyamarike nginya ukihunjagia na Ngai ni wakwendete hindi yo Anania agithie na gitonya nyumba yo akĩigĩrĩra Saũlũ moko akĩmwĩra atĩrĩrĩ Saũlũ mũrũ wa ithe witũ mwathani owe Jesu ũrĩa ũrakũmĩrĩirie ũrĩ njĩra-inĩ ũgĩũka gũkũ nĩ andũmĩte nĩguo coke kuona atũmĩtwo kwĩna andũ thaa ici Ngai atũmanĩte mwana rĩngĩ magĩe na cioneki rĩngĩ mateire magĩe na mwĩhoko rĩngĩ Ngai nĩ aragũtũmĩra Anania ũgũtũma ũgĩe na mwĩhoko rĩngĩ akĩrwo nĩ tũmĩtwo ĩno maandĩko mugĩte atĩa akĩmũhoera ngũcĩ ikĩgwa kuma maitho make tando Ngai no akurute nginya ngũcĩ Ngai no akurute kĩrĩa kĩgiragĩrĩria wone wega ũtungata wega no atũmirwo after hoya Anania
Ũndũ wa gatatũ nĩguo ndaria, Ngai nĩ egũtũma Anania waku. Ũndũ wa kana Barũthi, njuge ndĩrĩ mũndũ matana Barũthi. Ũndũ wa kana, kwĩna maũndũ megũthiĩkithio. There will be shaking. Kwĩ maũndũ megũthiĩkithio. After mahoya marĩa tũrahoya haha kwĩna maũndũ megũthiĩkithio. Atũmwo. Kwĩna maũndũ megũthiĩkithio. Atũmwo inya mũharu wa thata wanu. Ikaro hau na no ite mũrata. Tũtige ũndũ ũngĩ ũmwe tũhoe. Hinya wa mahoya. He maũndũ matano marahanĩka. Twahoya ahere. Atũmwo inya mũharu wa thata wanu. Atũmwo inya Yes. mweri wa 31. Nao marĩkia kũhoya handũ hau monganĩte hagĩthingitha. Ate? Nao marĩkia kũhoya Harĩa mũndũ ahoya akaria na thiomi. Nao marĩkia nao marĩkia kũhoya Bro, ketu kahora. Nao marĩkia kũhoya. Kũu nĩ kũhoya mahoyaga. Ketwanjĩria hau gũkũ nĩ getũ. wanĩguo gwĩciragia. Ti-itherũ Herode na Pontio Pilato nĩ monganire hamwe na andũ a ndũrĩrĩ na andũ a Isiraeli itũũra-inĩ rĩrĩ inene nĩguo mathugunde ũrĩa megwĩkĩra kana megwĩkĩrĩra Jesu ndungata yaku theru o ĩrĩa we waitĩrĩirie maguta o mekĩre ũrĩa hinya waku wa wendi waku watuĩte o mbere atĩ nĩguo gũgatuĩka. Na rĩrĩ Mwathani kĩo nĩ ũrĩa matwĩhĩire na ukihotithie ndungata ciaku kwaria kiugo giaku ire na umereru muingi tambũrũkia guoko gwaku uhonanie na uringe ciama na moriro rĩu nĩ kũhoya marahoya rĩu nĩ ihoya na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu ndungata yaku tũhokere rĩu rĩngĩ tu nĩ kũhoya tũhoya tũrĩ nani tu nĩ kũhoya rĩu bado tu nĩ mũhoya rahoya na rĩrĩ Mwathani kĩo nĩ ũrĩa matwĩhĩire Mwathani kĩo nĩ ũrĩa matwĩhĩire na gũtirĩ makenio makwĩhĩirie magũkĩrie kĩo nĩ Mwathani ũrĩa na ukihotithie ndungata ciaku kwaria kiugo giaku ire na umereru muingi tambũrũkia gwaku uhonanie na uringe ciama na moriro na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndungata yaku marĩ mothe tambũrũkia gwaku uhonanie na uringe ciama nĩ kũhoya mahoya mũharu wa thata wanu marĩgũgathĩa nao marĩkia kũhoya ihoya rĩu na nĩ rĩnene ihoya rĩu tio rĩu ti nene wakĩrĩrĩkia ndĩkĩmwe rĩnathira na nĩ rĩathira no marĩkia kũrĩhoya ihoya rĩu waharĩkirie atĩa handũ hau monganĩte hagĩthingitha harĩa monganĩte ndĩreko mahoya nĩ mathingithagia maũndũ marĩkia hau monganĩte hagĩthingitha mini mahoya no mathingithie maũndũ mana kũgia hau ikarĩte gĩthĩni-inĩ kĩu hau nona hau ũrĩ gũkĩro-inĩ kũu hau ũrĩ tacokera atĩ nĩ hau wathingithirio nao marĩkia kũhoya handũ hau monganĩte hagĩthingitha. That's it. Hau monganĩte hau marĩrĩ hagĩthingitha ndiũ wĩha thiĩ monganĩte ha ndi kana nĩ handũ ha kũmeneka hau rĩ kana handũ ha gũka kana hau rĩ no hathingithio marĩkũ mothe marĩkia kũhoya hagĩthingithio bũthi nĩ ndetĩkia kwĩ maũndũ marathingithio mũndũ magiĩte kĩhiko gĩaku marathingithio mũndũ magiĩte nginya mũthuri waku marathingithio mũndũ magiĩte nginya destiny yaku marathingithio marĩkia kũhoya Kafaũrũ hĩndĩ marĩkia nĩkĩ makana marĩkũ mũgĩte maina makĩhoyaga marĩkũ mũgĩte mĩthingi ya njĩra ĩgĩthingithio nĩkĩ nĩ tondũ mahoya nĩ mathingithagia maũndũ their foundations bũrũri nĩ kũrĩ mĩthingi ĩinainagio nĩ mahoya kwĩ mĩthingi nginya gĩbamĩrĩ yaragia mĩthingi nginya mĩrimũ ĩkoragwo ĩkĩgia andũ mĩthingi nginya ihiko atĩ gũkũ hiko citirũgamaga atĩ gũkũ no nginya ũciare ciana ithatũ teo nĩgetha mwana wa kana ũrũgamie kĩhiko mĩthingi teo mahoya nĩ mainanagia mĩthingio na ĩtĩkia mũthenya ũmũthĩ atĩ mũthingi wothe ũkoretwo ũgĩkũgia nĩ tondũ wa mahoya mũthingi ũcio ndĩna wĩtĩkio mũthingi ũcio nĩ kũinainio tondũ mahoya nĩ mainanagia mĩthingi ĩrĩa yothe ĩtũgiaga maandĩko mũgĩte marĩkia kũhoya handũ hau monganĩte hagĩthingitha na othe makĩiyũrwo nĩ roho mũtheru makĩaria kiugo kĩa Ngai marĩ na camba wathingitha makĩiyũrio na roho makĩaria kiugo kĩa Ngai no camba mahoya maiyũririo na hathingitha makĩiyũrio na roho makĩaria no camba ũcamba matarĩ naguo hathingitha maiyũririo na roho ĩno mũndũ na iyo nĩ ngenagio nĩ Victor hĩndĩ ĩmwe usamba usi ngenyeraga ndo cimena usamba njuga nĩ nyendete nginya ndo cia ceme usamba ki usamba ki una kondo ki nduri ni gituma wetigirwo
nene imone ide cia kwato githoma kona we gukuri ngai na gitino ngigika no ne gietigero ntado ko hahura na ogu hana ndangirwa si no ega ko no samba tado gwathi ngithire makire roho furudike turiki ndo hamwiso ngiro hamwiso shala babush kwi mirango ikohinguka no twarike naho atomwe 12 muhari wa gatano atomwe 12 muhari wa gatano ni undu ucio Petro akihingirwo njera no kanitha ni wahoyaga Ngai utegutigithiria ni undu wake so Petro tutire ni mahingirwo njera faruta tukuhota tutagutithiria ha ringi kwena ndo mahingirwo njera cia mathiri gina njera cia kindu wetereire maybe ni andu ametereire we murumo na etereire marogo kaida kanene muno ringi no niwenda wira permanent uturite njera yo na ni hingirwo njera no kanitha no ganire okigo tutigutiga Petro ugu ni tukuhoera Petro kanitha uko ni rahoera Petro utagutigithirie tuthie na mbere hau na utukuria Herode arokaga kumutwara gacirithio otuko oya afagaga uria arokaga kumutwara gaciri arokaga nigetha amucirithie muthenya uyu ungi Petro akomete gatagati ga thigari igiri ohetwo na minyororo iri nacio thigari igiri ikaruga makihingo-ini irangirite na riri o rimwe muraika wa Mwathani akimumirira so no aumira njera niki atuma muraika umire ni mahoya na riko tona ndo maruga nani omuthi faruthi ni ndetike di nikendeigwo twahoya tha ici gukira ikamekorekererio ni Ngai kuri andu mohetwo njera icio andu mohetwo kane marohoma mohete kane uchoyo mohete kane iroto jurusi mohete kane mithingia kwao kane andu maririe ciugo kane irumisia rekereirio kane magongono maruma rutirwo kane andu marakonde ndiketaga kwa ngoma kane thakame aitirwo kane mundu rutirigo ngona nigetha weteithie kane mundu ohire destiny yaku na kihanginya njata yaku kane mundu ugaga we mwenye guthina mbere kugieka we ndikiriria mahoya matohoya kwina muraika wa Ngai gutumwo ni Ngai mariko mugitumwo muraika gitumwo na atumirwo thinginya njera kuri Petro nikuna ari kamera rekererio thini wa njera iria andu mohetwo thini wa njera iria mwana wako hetwo tikio muthe kwina mwana urohoro thini wa njera yo niki ni tandu wa hinya wa mahoya hindi iria mahoire muraika githi kugwathire atia Petro ni rigiceirio kinya ni thigari by the way na hau ni muheginya na menyororo no muraika akiingira kuria njera mariko mugite atia ati na riri o rimwe muraika wa Mwathani akimumirira o rimwe akimumirira naguo therio kiara kanyumba kau otherio kiara njera otherio warite ku njera imagine muraika ucio akiringaringa Petro muraika ucio akiringaringa mwena na akimukiria akimurika kanya huni wa makagia no ukomera ucio kiuraga we no wona toro we Petro akometera ucio niguo arorago ndamakaga gucie na thayo toro wa kawaida hetoro urehagwo ni mahoya wa bai ukahora he ndio gikuwagiria maundu ritu uhoe one toro orogo guda hende yo igiona zibi wakwa dana koma njigira mahoya ngirikie kuga imeni akwacungiririe uguo agakoma wariama hega toka hego ni kuhoya so nake akomete na rucio ni koragwo roragwo no murike ingira kwage utheri amuringaringa na ngeyero ringaringa ndo ha he andu marabata kuringaringwo mero ndo gukwira hau akimukiria akimwira atiriri ukira narua narua no ndure wangenia ni umwe ni muohe tiguo na menyororo ni kuri andu mekwirwo mokire mambia kwegwatia hau hari andiri ndi muohe tigo uguo ndanageria uguo ringi ati hai ndari thonjukire ndi muohe ngukira atia mukwiri ukire ni aramenya yes tathoma wigwe ketuigure gwathie na mbere hau wigwe menyororo ile kuhetwo gwathie atia akimwira ukira narua nayo menyororo iria ohetwo nayo moko ekigwathi so deriru hau ni ogwendaga ndambire kwiro menyororo ni atuika
ona nenge atuira menyororo ona tigo gona murika ngia kihuti menyororo ethi ange eni ona murika nenge muhingurire kono abe ukire ona tigo guo murika nenge atunyire thigari safi that is it nathie hingore menyororo mabengo no ndekire uguo erotire no guo wi muohe aje gukera wi muohe oguo wi muohe aje gukera wona ni no aje gukera ri minyororo gutwikaga na ucio ni guthina andu ingi barothi andu metagira ati mohoro nigetha meke undu ono tare kindu ri ukira githi nduhoire githi twitagana thaa ici ati ni rohorwo ni kuma njera-ini iyo ona yakwaga wira thaa ici ri ona uteteirwo wira njukira thie riu gwetha wira riu ona thie riu kwanje gwetha handu nduka haria kuiga nduri mbeca and space and space haria na nduri mbeca and space haria kuiga wira ucio na nduri kuu ni gukira ona wi muohe cokera ringi hau ni hega hau amwirire atia takejoke thutha na riri no ko mundu ekuiguite akora tukiuga okira na riri ore mumurika wa mwathani akimumirira ore makimumira naguo theri ukera kanyumba kawari no wega mamenye kanyumba kau ni njerari muraiko ucio akiringaringa fetu so oka muringaringa mwena amuringaringa mwena amuringaringa mwena akimwira atiriri okira na rua amukirie moro okira na rua fati ikitwo arama yake guthuka we okira na rua ko kende mufata kuguthukirwo okira na rua ti utindo giteta hau adirikania riri muthugatheri wetwo Pastor Kenyatta sikule redi okira hau wikarite aririkana ndukire we niki eni tundu ungihagi kiro exclamation mark ni handu harikiria niki guthuko kwenda mufata maguthukirwo koguo kende thaisi mabatara we ndukire tige gukira ukira nayo minyororo iria ohetwo nayo moko ifaki tutire wate igitinangika ikigwa kigwa thi ona so kubo minyororo ti permanent acha ko minyororo fatara tu ukire gwe azumi zuikara haria ri ni gukuha no ukire no ukire makano ko kugwa no guro tomenetu wokira akire uguo ndukire tukiturake hoya sister ndutige kwigia githio na nduhoete ndukire nduthie bosi no kone kuria kiundu ri kogutona minyororo yo tene ajirire ndukire minyororo wegwe so nderirwo minyororo ni yagwa eri wokire minyororo ekigwa kwi maundu magibatara hoyere ikinya ni uguo riu muthuru akondaga cenjia niki sister watindukiri horo minyororo niki hemwe ni waru boy igire ndigukwira hata kirimo okay ngukira nyumaga rengethe miara one tawo betibayo arafu tugatiriri no kowe na magrofia meri niko ona wajie kwende magrofia macio hau tukuga niho ugutura no saini ya gukira tu na menyororo ekagwa taru wekondo ukirire ri take gurie ndaiwo haria no ni njito maita ni episode ithatu cia kuiyo na ngai ndacokirie kiria tondu he maundu magi ungihoa ngai agucokia kuiyo gwa githurai M-Pesa ini gutia makirie tondu he imwe ndaiyirwo ndi riara-ini ngihurwo ndi studio ri nda introduce DJ ri ngiro we tumana uka tuhingurirwo ai tuyura twatiga twakanyiririo ndiambire kurakara ni kuiyo ndambire kumaka ni tondu mahingiririo na customer imangioragwo turi gira DJ dakanye mata ithano irumanereire sort out na no mura expect njuke ngithekaga riara-ini na ko cenjia ndungikora karite no nginya uke bado ugitheka ta gwikwega tondu uma show-ini kugutinge makia kuiyo kugutia ndeirwo makiria magiri ma 350 M-Pesa-ini 350 nikijiria andu ukikuona ngitonga ndukana turo some of us lost a lot of money wanaiyo no gomere wanaiyo a lot fakti gurika ngigura ngari yakwa mbere ndagurie ni kurakara ngiriwe ande athukumira mikoreko keko yacio wajiri wagurire ni kurakara ndagurie ngari ni kurakara ukiambe cicio thi ngiriwe mikoreko keguaga atia ni thukume ugeie mangirakara na MCA wa githura-ini oi nukugutia makirie muno ni njiyetwo ndi ha Jogoo Road haria njuga muici ahingũrie mũrango ndĩ toro na ndauhingirio na rĩngĩ kũiya kĩndigo toro koguo na gũtia makirie kũrĩa kwa makirie mũno nĩ rĩrĩa ndaigirwo nĩ mwanake ndandĩkĩte tondũ we anjire hinge wĩra
koguo anjire indo iria ciothe ndahuthagira uria twagayanite wabici ahurire thimu kiroko akinjira aya baruthi kora thamire na ndunoiga imagine hindi wokira urorio kora thamire nginya ukamba ukarigwo nditoroka ni njukirire ukamba kurenga wambe withikiririe kana witoro ona ndiamakire ndathire taoni taita yitu ngithie ngikora uria mwanake arakiyire thimu ndiranyiti ngimenya niwe ngigerie gutwiria ngithie na nijoe ona DCIO akuria kafete ni moi muthuri gwitwo kihara ngithie nginya haha tukimenyana nginya na police cia centro matwiruragira muno hau niho tumenyanire nao ni mathikagiria ndi radio-ini magithuthuria tukiaga nginya umuthi uyu Ngai akenjira ca tarifa ro ndo cionire Ngai anjirire uthira ngitwiria ndigo ciona na stigire tukinya hara kinyite ati nyume hau kwanja ageretie kunjigata akaremwo Frothire tarake thikerie gwete kaundu wako no kotio tuma zikragi hindi ya Daudi karaga zikragi ri ino me Ngai etikerie sino Daudi ko ne gocine na tumia ke makoyo tondu kahinda wikara zikragi kare gathiru na keinde ndaga riri Daudi kare zikragi kode sinirwo regikeri hau Ngai ndage sino ne getha torere boingi ni ndageretie Ngai ageretie kunjigata hau ngaremwo weto hoithagio ne getha thie kundu kungi ona ke ucio njikaga matharau cokia hindi mwakinya mo customer thimu ngimuiguira tha ngiuga no mwana wa Ngai ni gucenjia ucio cio twariganitie manjiri we mukigu muno no ramuturikirie aijire thimu haha tukiuga tumuhure ukiuga ndakahuru ivene ni ndaigirwo na Ngai akinjire ndiageragia uria kuma haha tundendaga njikare hau nendaga thie maundu ma ndireka nendaga nyumagare tondu ndikare hau no nginyenda uthie ari theremere handu hau basi ukire mundu nginya ricio ngifutwo wira ti tandu nginda amenya no ne ona ne afatie thie wira and can I surprise you yes ngende kwa radio-ini ri Ngai andutire o hau no ngimuonithie ndikuma hau koguo ndi radio-ini ndio hau ndikuma riu akindutire na kwina indo cikeiywo na ngimucokeria ngatho ngimwambia ndagatiga wairo ona ricira riri tingio kirio igire ha ndungire ha igire ruthu no rikate thoma hau gukira turikie naho haya hau ni hega hau ha gukira tuma haya muraiko ucio agicoka akimwira atiriri wehumbe nguo ciaku na wikire iratu ati wehumbe nguo ciaku menyero ni yagwa na wikire iratu koguo riu ri macoke hau akĩambia okire ketumukirie haya muraiko ucio akiringaringa Petero mwena wa mwena akimukiria kimwira atiriri ukira narua nayo menyero ĩrĩa yohetwo nayo moko ĩkĩgwa thĩ menyero erokire menyero yo koguo hau niho tuga menyero wengi ubataraga tu ukire woe kinya arafu muraiko ucio agicoka akimwira atiriri wehumbe nguo ciaku na wikire iratu so koguo nguo iria atunyitwo no menye nguo cionanagia identity tondu umuthi ukenda kumenya thigari ri umenya na ki na nguo iyo ngithie kuri thiftari ni umenyaga dasi karwa one nasi in fact ni umenyaga nurse na ndagĩtarĩ ni umumenya ni naguo ni nguo kabisa no hatuka soja hara gĩtĩ ni umenya oni so ona kire getumire borithi dikiro nguo sande ri ndwari kanda oh yes ndarikana nagũ ka pastor Lucy akiuga nginya he undu wa cenjia he nginya mwaririe nginya nguo yao he undu onanagia eronania level fulani nguo wekirwo so koguo na ai na nguo ciake no ta ndwari njera ni atunyitwo ngu gukire ndu menjera na ici matunyirwo identity yao nguo ciao ne matunyirwo na thikiriria ni uracokerio nguo yaku identity urona ta yorire ri area yaku no me nginya thini wa Biblia kire gatumire Bartimaeus aigwa Jesu ni arahituka ate gikuo kire nakio tondu in those days nguo ne cionanagia wewe yo ungekorwo mutumia ndigwa he nguo ciĩkĩragwo nĩ atumia ndigwa na nĩkĩo thĩinĩ wa Genesis at 8 mutumia ũrĩa warĩ wa ndigwa nĩ Tamaru ekĩrĩte nguo cia mutumia wa ndigwa angĩkorwo arĩ prince he nguo iria ekĩraga wĩ king wona nguo cia thamaki so koguo na wĩ mũndũ ũhana ũguo rĩ wekĩraga nguo ihana in fact ũkĩra mandũ mũgĩte nginya he nguo cia tharia he nguo ngĩkĩra kana ina kai ni ekĩria so nguo so Petro nĩ atunyĩtwo nguo yake tondũ we njera no mũraika akĩmwĩra atĩ coka rĩu akũgũra mũraika kũmwĩra muraika ucio agicoka akimwira atiriri muraika ucio agicoka akimwira atiriri wehumbe nguo ciaku na wekire iratu wehumbe nguo
na wikirira dika ni mwana ule wali teso kana gwathi na mbere ahubirwo nguo na agekirwo iratu taro menya thini wa Biblia ngombo si karagaite na iratu in fact arwembe tiketi wikira iratu thini wa Biblia they were sons so kogo hede rutito iratu urona niyo we ngombo no wekirwo iratu urona niyo we mwana kugira gote we mwana then calling yaku nguo ni ramenyeka wewe yo then otonle nguo wena ugakomenya to komenya area yaku ya call but still wewe mwana ero iratu ikira tando iratu cionanagia mwana ngombo nicio cikaraga na nekio ucothie kirekano kereko ndikana wathoma kirekano kereko maginya Musa ragondo wakweri handu haruta iratu kio ni kirekano kereko nginya ndo cio ruta iratu no Solomon yekendeka mwendo wake uga we muthaka wena iratu mwana ore horete ri ti iratu rutaga ne gwikirwo iratu tando ithuĩ toka gwa Kristo ti iratu turutaga ũndũ ũrĩa warĩ symbolic thĩinĩ wa Old Testament na thĩinĩ wa New Testament is totally different na nĩkĩo marĩkũ mũgĩte tukĩre iratu cia injiri ya thayũ so twĩ nĩ iratu cia injiri ya thayũ iratu cia preparation of the gospel of peace nĩ twĩharĩirie tondũ kũhunjia injiri ya thayũ so Petro rĩ hĩndĩ ĩrĩa kwahoywo mũraika atũmwo arutwo kũrĩa njera menyero ũrĩa yatuĩkanga gũtuĩka yagwa menyero ũrĩa yagwa toguo cokio nguo na iratu hau na hangĩ nĩho ndĩrenda rĩu tũrĩkie hau naho ndĩrenda tũrĩkie hau hangĩ hau thĩ haugĩte atĩa nake Petro agĩka ũguo atĩ nake Petro nĩ kwĩ andũ matekaga ũguo wata kũmera meka ũguo ũngĩ no wega gwĩka ũguo werũ umenye rĩrĩ he mũndũ mĩnyororo yagwa rĩ ekũmakore andũ etere instructions kũrĩ andũ matetagĩra instructions basi ndio ũragwetagĩra kũrĩ mũndũ ũngĩhoya Ngai amweherie thĩna-inĩ handũ hetere instructions we mwenyewe tongorie kire kingine Petro areka orero rigu areka iwikaga atia nake Petro agĩka ũguo mũraika ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ wĩhotore nguo yaku na ũnũmĩrĩre wĩhotore ĩrangĩakĩra mũraika nĩ thengio na thiĩ bũrũri ko ndahunjia nguo cia mbara rĩ nĩ ingĩahutia hau tondũ menya nĩ nguo iratũ na mũcibi the belt no menya mũcibi rĩ wateithagia mũndũ gũteng'era tando ukirwe hotorere woyaga nguo na tando ciako cinene gikanju ri no megutie mifuto ndike korona problem ya ndole mahugaga te vasi ya ditro meiguite mufuto vasi ndi ariti hora mufuto ono gitaura na kihibireni ndi hora mufuto no no gatutige kuhengesa andu ntari ukagutora vasi cio ha tando vasi ndi ariti tando andu kirikano kireko matikira mekira tare gikanju ko gwire ko ni mundu rume kana mundu wanja ti mufuto asa vasi ndi kana no gatutige kumahindira tondu tata kumania tukamurika next time metere na ndo hena topic ingi tugite ci ha mbere no tukirietire gacuka ngi kakahutite tondu tou gacuka gate ukoge Thursday wetha gakabeto moruto mututigaga pending otherwise icio riu ni some of the subtopics they know are the main topics tuisha rufuro tugaterere yes na hari abata muno koguo mundu ya gueyo akaharukia ki ha musifini nigetha hote gutengena nigetha ndikamutege unike rero tiri ehotore nigetha ingeria ha musifini na me musifini wo horo wama uharuki ha nguo-ini nigetha hote gutengena niguo rero arafu Petro akimũrũmĩrĩra akimũrũmĩrĩra amũraikana na mũtongoria ũrotongoria rikani mahoya maruti maro mothe mũraika tũmwo nĩ tandũ mahoya na mũraika angĩkũrehe deliverance ya Petro nĩ tandũ mahoya so tandũ mahoya mareha deliverance ukina ndũ thaa ici nginya mekuona nginya arĩka makĩmũrutĩra wĩra arafu makiuma nja ya njera hau nĩho atĩ makiuma nja ya njera no ndamenyaga atĩ ũndũ ũcio mũraika ekaga warĩ ũndũ wa ma atĩ mumire nja ya njera ũrauma nja ya njera ĩyo koretwo uma nja wa njera ĩyo kuma ũmũthĩ ndamenyaga eciragia atĩ nĩ kĩonekio na Frodi Ngai atuĩkire ũguo na ithuĩ twĩciragia nĩ cioneki yani Ngai rike ona me Ngai aneka ũndũ tarĩ tũrarĩkire kanitha ndĩona atarĩ kĩoneki ire ndĩrathiĩ rĩngĩ ndĩroga yani kanitha twakire kana atarĩ kĩroto yani kinyokero drone view ra nĩ ndadora ndiragĩcokera rĩngĩ gati harĩ ino ukona magikire giki nĩ ta kĩroto nĩ harĩ maandĩko mugĩte ciana cici meciria nĩ kũrota mararota nĩ ũrĩa Ngai amekire na kĩciria nĩ kĩoneki ũndũ Ngai angĩka ona tarĩ kũrota ũrarota yani nini rudi hiki niko kadira hika mana jeterie Ngai kairego yani nyitete mwana wakwa u na ndene tudikagia mwana muri turathikirie muno ajirire ahikire agikohiki ekohikire akigia na kiohanda akigia na complications athi kuri ari githi Kenyatta akiroru hatikĩ na ũndũ ũngĩ
complication hiyo ni nduru muno na ne affect ginya uterus koguo no arutirwo kiria na arutwo ginya uterus koguo mwana ta uria kwirire ki ni akwirire nda koguo agithapio aicoka gutuka ni getha ndakarore murimu muno ndikamu affect ri akirutwo ginya uterus muthuri gwo ni rutwo uterus akimarutwo tingikarania ringi akimuigata so muritu na kirutwo kia akirutwo uterus kinyata na ikate na magitigana magikata riu muritu acokire kunjira atiri acokara maka muno last year arakora period yake ni irokire arena uterus ari gote period sio kana ndautirwo uterus ndautirwo kinyata na muthuri ni adigire tando ndi na uterus eno me acoka guthi muringi aigua ni ndautirwo uterus ndagita muri wedu uterus kire kuo guko ndia kimiona uterus yekuo ari muritu ajaga ni ndioi Ndugiuga okiri atia na ikiri ona ke ndoi arajiri arutu uterus kinyata muthuri akimute araikara miaka miingi acokire last year kuronekire na uterus that's the thing ru kande ko hidani hidanirie kande ka irobi regi ni no ndetikia ngai no ronire kanyorori ke taune nyororirio muno ngeitura mumbere uterus ingi oro onerutetwo ru nitongira kiuga atiriri ha ni maundu moru tondu konde tuthibitari totona guku ri tugekwe asa mahingizanirie no ruri barakonjira Kenyatta matemenyire ati ni maruta uterus tene kumuhingisa mamuhingisiri na makimera ginya na muthuri makiro uterus ni eko ati no nirekiri atia kire hakuhi ndagitari gerutwo uge ndikwira muthuri to no icoke nge na fruit who knows kana gitumikire gato matheri uguo ngiana mundu arutirwo ha I know of course hatingiaga that's a boy so really ndathikiri message yo ngai imagine he mundu wi ha wacokwo ne muoyo yes yakwa ni arutirwo arikarie miaka mingi by the way no arekora ne acokire na ndarutirwo tufitero guko arutirwo Kenyatta aikone arutirwo uterus na arekoria na uterus onawe wikore na kiria kiarutirwo ni gugwikwo operation itaronwo ni mundu ungikora na higo igi na ni arutirwo wina higo okore no arutirwo ginya kiria no okore no wekerirwo hari mundu ungigwika operation no ndukumuona na andu matikumuona tasi ungikora marawena mwana ma plastiki no giye gucokerio original let me tell you na hu ngai agenagia andu ni mone kirutwo yes no matinone gicokio na matiyo no amecokia hari makagene muthuri amutigita ni arutwo ru masiko maronana na ni hikirie mutumia ungi muthuri maronana aramwira na ndekire na kiria ru rajira uhujire nda uhoere hikire getha proof point riu muthuri eguthiko riu athuri no aria mukimo ndabe ajetie gucoka ho ati nenda kwendete uririkane kuria tumete hari tumanetie ndugeriga ndukati tigo kaundu kanini tu kaundu ikare maria mangi mega magwekeire uririkane mundu no ombeke wa kurakara ikama ni ngoma wahitukirio ndari kuhorohia marakara in the midst iracoka onogererie ndira hoire the one I don't have mine rodi niki yes I don't have mine oh God Jesus then gai faruthi atumana hena gitumi oh my God nginya bethi arauga ati ndiramenya ni andu igana ndahe mwihoko na kwaria guo tu that's the ndangimenya kiria by the way na meha maundu mangi uhitukagira wariti uguo na ni ngai tu atumana nigetha kaundu kau kario nigetha mundu wike ati that's it na bethe ko niraturorera thaa ici na ringi ni arutirwo ona to uterus ringi na mara maku na higo no arutirwo no witikirie ngai muthenya wa muthi ngai ni arekondo etikie ni ugukorwo we nayo na ngai ni gutuma umegie andu aya maratwirorera 684 kohota gukorwo mundu he kindu atari he kindu arutirwo ona Veronica ngendo arauga ni ndamuhe mwihoko Faruthi reke ka ona kone ritho arutirwo kama kangai wa kuhe ritho ringi ona kone magego ngai ni wa kuhe magego mangi no rimera ginya wi mukuru ini kasara tagire na uterus ingi hinya mukuru igikuwa mwana
nari mukuru. That's a point. Mukuru. Ona ko we thibitari tha ici. Ona ko mundu we na thibitari mucire kindu kirutirwo mwiri muhuti uga ni kugia ndiciragia Ngai ndatuonaga no kuru witu hari we tukoragwo turi wanini ku kindu kiu no gikure hari we ino me iguru tutigakoraga igoko tugakorwo tire ndo maigana inie iguru kona gati uri cucu kire tuma mundu akora no mene kimure giki no tutia kona meri no ri ku iguru twatura twi that's the thing na nikionaga gutiri ariko the mumbera kari gutiri murika umeraga muthuri mumera mai mwana arika maraumerera ndo mumera mai mwana arumia tatu tia koro generation ino kiria so tariki ya flow nigetha tuhoera ndo waya wow hado sino agenia muno hau ati eciragia ati nikionaga makehetuka arangeria mbere Farudia Botige. Tathoma ino ya Grace Duta. Botige ngathomaga. Grace Duta. Ya Grace Duta hari ni njega we ya Grace. Nilitolewa appendix na ovary appendix na ovary Kijabe Hospital after many years nikafanyia scan and both ovaries were intact. Nimetekia. That's a point. Neo marauga riu kwanja na maretikia ni icokaga. Na wewe ho na henge ndorutitwo. Etekeria Ngai mane okora gya sokire ore gya sokire ndokomenya ni atia no okora ni gya sokire na huno Faruthi kana niguo Ngai ekwendaga andu a maigwe tukirekereria ati indo iri rutitwo meri-ini yao Ngai ni gutuma icoke turekeria hau nigetha tuhoe riu ana nitage toire njietwo biashara ati tuigire ni ciirwo ati riu tasai ni icokaga ona pesa ni icokaga yes ona pesa ni icokaga that's a point matigauge ati tuiga no ciega ona wira ucio waku iyiru ni icokaga ona kambuni igicokaga ringi waco kambuni no yathiti iguru kona no kambuni no yacoka ona kambuni wahingire ndu wa covid no icoke ni ni gucoka niguo ni gucoka yo kambuni iyo wahingire na nginya thaa ici ni iconokaga tae mutumia urangoria mandaigua uru tamaka mutumia ajire muhunjini ndari millionaire ndena ngari 3 thaa ici ndutaga wira kwa mundu mucii wira wake wathirio uguo hindi ya covid akendia ngari ciothe na igithira tamaka Ngai no acoke nginya ngari wendirie akuhe nginya nginja gukereo nyombo wendirie ntaro mathina mugunda wendirie ntaro mathina Ngai akuhe mwego na ukira ucio Ngai ni agucokia othe ketore kia Faruthi hau aruga atia makehetukira arangeria mbere na akeri na magikinya kihingo-ini gia kigera kiria gia gutonya itura inene okay hau ni hode tugi na hau kio kihingo kiu na kio kihingo kiu gikihingura ni undu wao gikihingura na kio kihingo kiu gikihingura ni tandu wao makinya kihingo kiu gia kigera tito toge simple kiria kiri kinene kiria kionekaga tari kio kihinya muno kiria kionekaga tari kio kingigiria mahetoke muno kigia na remote control kio yani maine ni na wewe mahani tari o remote makuhiriria kihingura sense ni gisensi maguta maria makuite gisensi uri wihane muraika akuite fungo cigo menye korwo ni soja ni kuhingura ngia hingo soja ni kuhingura tugitingia sensire soja gisinje sensoga no ayarire gia sensire gitia fatarire kuhingura rakabosha taragana kuna mirango kuna hingo cia kigera ona tu kuhingura uri kinyaga siga kuhingukira ugathie wira waingira ona mundu ungi koetwo ai no eto gwetereire ihingo cia kigera si sogere kia baro sogere makihetuka arangeria mbere na akeri na magikinya kihingo-ini gia kigera kiria gia gutonya itura inene uguo mane kihingo kinini gia gutonya itura inene kihingo ketucokere hau kwina hingo ciana hingo cia gutora kwa maundu manene hingo cia gutora promotion ine nene ona destiny ine ya magegania no uka kwina cia kigera
nakio kihingo kiu nakio kihingo kiu kihingura no na kihingo kiu ithe ndio akiona kiu no gikwihingura no akiona kiu kihingo kiu kimbere ya ciana ciaku kihingo kiu no gikwihingura na gitia hingo kire wa mundu ungi wothe thiririga ni undu wao so kugo gwe kihingo bũrũri kĩhingũkaga ni undu waku tu kugo he hindi kingihinguka wingire gicoke ona ũngĩathiũka gĩtingĩmũhingũkĩra tondũ kĩhingũkaga tu nĩ tondũ waku kwĩ kĩhingo gĩkũhingũka gĩakĩgera ti tandũ wa mũndũ ũngĩ nĩ tandũ waku tu niwe tu gĩkũhingũkĩra ũngĩũgũka hau gĩtingĩmũhingũkĩra no nĩ ũndũ waku nĩ gĩkũhingũka bũrũri kĩtũhoere andũ aya otu moko mako nĩ igũrũ harĩa ũrĩ eko no hote gũtuĩria maruturia eko ĩna mwana waku mũrwaru mwĩte mũigĩrĩre moko eko thibitarĩ na mamu wanyu mwigire tu guoko eko thibitarĩ na your father mwigire guoko na eko na mamu wanyu ni mũruka fafanya mukana mwana ni mũrwaru hawori ono yabisa ke mwigire guoko ono ko thimu-inĩ mwigĩrĩre guoko ĩtĩkie ũndũ Ngai areka no ko mũthuri waku thaa ici tũraria thaa ici he wĩra atunyirwo mwĩtĩkĩrie thaa ici nyitwo na mbica yake kũu nyũmba ĩtĩkĩrie kũu kĩirũ nĩ kĩracoka as we pray kwĩna hinya wa Ngai ũronekana kwĩna ũndũ Ngai areka kwĩna njĩra irahingũka kwĩna mĩnyororo ĩragwa nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai wĩ hau tũkĩhoya thaa ici reke Ngai arute wĩra ũrakuĩte mwĩhoko ndakinya kwĩyũraga nĩ tondũ nginya mũthuri waku nĩ athire tondũ nginya ndũrĩ wĩra ona ndũrĩ gũkũrĩha nyũmba naki la kabogosha kabagala mona shibago pifu si magalamanda tiga gũkua ngoro kwĩna mũrango wa mwĩhoko kĩhingo kĩu gĩakĩgera Ngai nĩ aragĩabutia kĩhingo kĩu gĩakĩgera Ngai nĩ aragĩabutia aikonu ibeta magoro ona kone ironda magoro-inĩ maku hutia magoro macio twĩtĩkie ũrĩa Ngai areka Ngai nĩ aronekana ũbangĩirwo operation ona kone ngũita we ona kone ngũita ĩimbĩte nginya ndũrahota kwaria ona ndũrahota kũrĩa kĩndũ ngũiteo ĩtĩkie tũkĩrĩkia tũkiuga ime nĩ kũhe kũhũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani nĩ tũragũtĩĩa nĩ tũrakwambararia nĩ tũkũĩ ũrĩa wĩkaga nĩ tũkũĩ ciama iria ũringaga baba nĩ tũkũĩ atĩ we nowe twagwĩta ũtũiguaga kanitha nĩwahoyaga no kahoera Petero hĩndĩ yarĩ njera Mwathani kwĩna andũ thaa ici me njera cia kũmeneka kwĩna andũ thaa ici me njera cia mĩrimũ njera cia mathirĩ kwĩna andũ mũthamaki mohetwo nĩ mĩnyororo atĩ matingĩhika makohwo nĩ mĩnyororo atĩ matingĩruta mawĩra makohwo nĩ mĩnyororo atĩ matingĩthiĩ na mbere makohwo nĩ mĩnyororo atĩ mũthamaki megũtũra mamenekete Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo rilararakato magato meashupi garamando via sakaya daria mũthamaki mĩnyororo yanjie kũgũa daria mũthamaki mĩnyororo yanjie kũgũa mĩnyororo yanjie kũgũa mĩnyororo yanjie kũgũa mũthamaki maragio nĩ maroho moru mũkamaka maita ũtukũ mũthamaki nĩ indo irathiĩ mĩrĩ yao mũthamaki mũtumia we handa yake nĩ kũimba imbĩte mĩeri ĩrĩ Mwathani no ndũnĩ ũmũgiĩte akanyua ndawa na ndahonaga ndarĩria ndayo yanjie kũimbũka ndarĩria ndayo yanjie kũimbũka ndarĩria ndayo yanjie kũimbũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani mĩthingi ya ngoma ya nathahando maroho manarekererio manathiũrũrũka ũtukũ Mwathani indo mwana na nyũmba angĩ manakora nginya nyoka nyũmba angĩ manakora ciũra nyũmba Mwathani angĩ ndino hostorete ci nyũmba kwao magerage gũciruta igacoka angĩ mũthamaki nginya thaa ici tũraria kwĩna njũkĩ nyũmba-inĩ ciao Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndaingata magongona mothe ma moru ndaingata mahinya mothe ma ngoma ndaingata ciĩho ciothe ciũrĩa njũru Mwathani ndandĩkĩrĩa mwaki waku rĩera-inĩ rĩrĩ ndakania mwaki wohonio rĩera-inĩ rĩrĩ ndakania mwaki wohonio rĩera-inĩ rĩrĩ ndakania mwaki wohonio mĩthingi ya naro magongona manahandwo tĩri-inĩ thakame yanaitwo tĩri-inĩ nĩgetha andũ matahĩkwo nĩ tĩri nĩgetha andũ aya mamenwo nĩ tĩri matikũmeneka rĩngĩ Mwathani matikũmeneka rĩngĩ Mwathani ndahingũrĩria nyũmba haha ndahingũrĩria hiko Mwathani nyũmba itarĩkĩte cianjie kũrĩka to mũthamaki nĩ wĩkaga maitho mataronaga manjie kuona maitho mataronaga Mwathani manjie kuona Mwathani nĩ ũrebutia
nginya maitho njeheri tondu ni wofutagia matu mothamaki ni marahingũka riu indo mothamaki ciũrĩte uterasi itarĩ kuo nĩ cianjia gũcoka mwathani higo ciarutirwo nĩ iracoka maitho marutirwo nĩ maracoka mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo lilarakata maboshi riatanda rike pakata magoti rika maboshi arabaganda ripakata mando goteke begati ya mazando goshia mwathani kuo irororoga famĩrĩ-inĩ ĩno nĩ tũingata ikuũ itaramenye kũrĩa ihana tũingata ikuũ cia ngoma tũingata ikuũ cia mũcukani tũndĩkĩre mũthamaki wa andũ aya matigũthikana rĩngĩ andũ aya matigũthikana rĩngĩ angĩ managio nĩ maroho moru mananyita meciria mao mananyita moko mao mwathani we tũhoyaga na ũgatũigua na gũtũthikĩrĩria ndatuaga na ngorio cia ngoma angĩ marĩtwo mao matũrirwo kwa ngoma angĩ mbica cioirwo gũtũrwo magongona-inĩ angĩ mũthamaki Jehova matũraga momago thutha nĩ maũndũ mataramenya ũrĩa mahana angĩkorwo andũ matũrĩte magũrũkĩte angĩkorwo mũthamaki matũrĩte magwĩte kĩbaba angĩ mageragia kwĩruta mathirĩ-inĩ matingiuma mwathani angĩ mathomire no mationaga mawĩra ndaria maũndũ maya matano wandũma ndĩmere niĩ ndamera ũrĩa ũkwendaga ndĩmere niĩ ndamera mwathani ũrĩa wĩkĩra thĩinĩ wakwa Jehova maloloshirirakaya mwathani kiugo gĩkĩ nĩkĩrũmwo thutha nĩ ciama na morirũ nĩkĩrũmwo thutha nĩ ciama na morirũ nĩkĩrũmwo thutha nĩ ciama na morirũ mwathani nĩkĩrũmwo thutha nĩ ciama na morirũ mwathani rĩera rĩhĩ rĩacenjia mwathani kwĩna andũ matarathiaga manjia gũthiĩ mwathani kwĩna andũ mataragia manjia kwaria mwathani kwĩna ciana kwĩna atumia mwathani matarena hinya magũrũ manjia kũgĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kwĩna angĩ mũthamaki sayansi ya smera yorire no nĩ amacokere nĩ tondũ wa mũcio rĩtwa rĩaku kwĩna mũthamaki mwĩrĩ ũiyũrĩte ironda mũtumia ũkomete nginya gĩtanda-inĩ no thakame araura mwathani akotona breeding ya mĩeri ĩtandatũ mwathani ndaingata breeding ĩno kuma ũmũthĩ ndaingata breeding ĩno kuma ũmũthĩ ndaingata breeding ĩno kuma ũmũthĩ ĩro yatuma rĩu mwathani ndaingata those breeding thĩinĩ wa family in the name of Jesus Christ o Lord in the name of Jesus Christ o Lord ndarĩria mũtumia ũgũpakaga nguo nĩgetha inoke nĩgetha ume kwa mũthuri kĩhiko kĩu nĩ gĩkwĩhanda baba kĩhiko kĩu nĩ gĩkũrũgama mwathani tondũ we nĩ wĩkaga kĩrohanda kuma rĩu Jehova ndatangana mũndũ ũrĩitwo na lalala kashumi gavusi araganda aitogwo nginya kanje mwita thakame mwathani ngata kĩgongona kĩu gĩa gwĩtwo mwathani ũguo ndaitwo nginya thakame kaumaga na kanua nginya kaumaga nginya na maniũrũ Jehova ndaingata maroho macio mamũitaga ndaingata maroho macio mamũitaga thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ndaria hinya wa ũhonio rĩu ndaria hinya wa ũhonio rĩu mwathani ndaria hinya wa ũhonio rĩu mwathani ndaria hinya wa ũhonio rĩu mwathani ngothi irathũkĩte nĩ yahona ngothi irathũkĩte nĩ yahona mwathani ndaingata ngoita ndaingata ngoita ndaingata ngoita mwathani ndaingata ngoita mwathani ndakumo nĩ cianjie kũhona asma reke thiĩ rĩu mwathani acidio reke thire kuma ũmũthĩ in the name of Jesus Christ mwathani ndakiria cancer mwathani aya maigĩrĩrwo moko reke manjie kũhona rĩu aya maigĩrĩrwo moko reke manjie kũhona aya mahutĩtie kũrĩa kũramatura reke manjie kwamũkĩra ũhonio reke manjie kwamũkĩra ũhonio reke manjie kwamũkĩra ũhonio reke manjie kwamũkĩra ũhonio mwathani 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thĩinĩ kwĩna mĩthingi ĩrenyenyawa kwĩna mĩthingi ĩrenyenya angĩ marĩyũria roho waku maranjia kwaria na thiomi rĩu maranjia kũratha mwathani maranjia kuona cioneki igũrũ rĩ mahingũkĩre manjie kuona maũndũ kwĩna andũ nambarĩrie ta intercessors baba manjie kũhoera bũrũri manjie kũrĩra bũrũri ũyũ manjie kũhoera nginya atongoria mwathani kwĩna andũ ũrambararia nĩgetha manjie gũkiria ikuũ iria ironekana ikuũ itumanĩte na kũrĩ ikuũ cia ngoma nĩgetha cianjie gwĩbuta lalala moshalabaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu damima matopivasa mwathani angĩ marathikĩria andũ amorire angĩ morĩte mĩaka ĩtano angĩ morĩte mĩaka 10 angĩ morĩte mĩaka 15 matirĩ kũrĩa mathire ona matirĩ maranĩria mwathani ndametia in the name of Jesus Christ mwathani ũrire mĩaka 7 na ndoĩkaine kũrĩa thire mũthuri ũyũ nĩ ndamwetia mũciĩ nĩ ndamwetia mũciĩ nĩ ndamwetia mũciĩ ayothe morĩte mwathani reke manjie gũcoka mũciĩ reke manjie gũcoka mũciĩ mwathani tondũ we nĩ wĩkaga ndatangathawa ciama na mũrirũ cienjie kuma andũ aya thutha cienjie kuma andũ aya thutha arĩa maromemenekaga mũthamaki nĩ mendeka arĩa matirĩ mamũkĩra maratathi kũrĩa guothe marĩ manjie kwamũkĩra maratathi arĩa mũthamaki maretaga mawĩra manjie kwamũkĩra mawĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa marĩ na promotion manjie kwamũkĩra arĩa marĩ na financial breakthrough I declare financial breakthrough right now I declare financial breakthrough right now Father that your financial breakthrough Jehovah God in Jesus mighty name mĩthingi yogo yanaria ndamĩkiria
mĩthingi ya ũchawi ndamĩkiria, maũndũ ma nongorio cia ngoma ndamakiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Matũ nĩ mahingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mothe nĩ manjia kũigua matũ macio Mwathani, matũ macio nĩ manjia kũigua Jehova. Mwathani autism nĩ ya disappear, Mwathani nĩ ya disappear rĩu. Mũndũ ũrakuĩte mũno mũthamaki roho na rĩu ndaria ciama Mwathani. Aya ndahingũrithia maũndũ mao, ndahingũrithia visa, ndahingũrithia connections of God. Maũndũ maya ndamatangathĩra manjie kũmamũkĩra, ndatangatha maũndũ maya manjie kũmamũkĩra, ndatangatha maũndũ maya manjie kũmamũkĩra, ndatangatha maũndũ maya manjie kũmamũkĩra mothe. Tondũ nĩ wĩkĩte, nĩ wĩiguĩte, nĩ ũhingĩtie baba, nĩ wĩkĩte maũndũ manene. Aya matikũhinyĩrĩrĩka rĩngĩ, aya matigũthira rĩngĩ Mwathani. Njuĩrĩ tarakũraga yanjie gũkũra, magego mamunyũkire manjie gũcoka magego mangĩ Mwathani. Breathing system ndamĩhonia rĩu Mwathani. Growth ici maniũrũ-inĩ cianjie gũthira in the name of Jesus Christ. Growth ici maitho cianjie gũthira, tondũ we nĩ wĩkaga, tondũ we nĩ ũhotanaga. Growth ici mũtwe cianjie gũthira, growth ici mũtwe cianjie gũthira. Ũyũ wainamĩrĩire ta mũndũ ũrĩa wainamĩrĩire mĩaka 18 Jehova, na ndahotaga kũinamũka, ndaria hinya wa kũinamũka. Reke anjie kũinamũka rĩu, reke anjie kũinamũka rĩu, reke anjie rĩu Mwathani, reke rũnge rĩu. Ndaria nĩ erũnga Mwathani, ndaria nĩ erũnga Mwathani. Nĩ tondũ no wĩkaga, nĩ tũgũtĩa, nĩ tondũ no wĩiguĩte, nĩ tũgũtĩa mũthamaki, tondũ no waringa ciama, nĩ tũgũtĩa mũthamaki, no wonekana. Nyũmba nĩ ciacenjia, ciana nĩ ciacenjia, arĩa mareciaraga matigũthoma nĩ megũthoma, arĩa mareciaraga matikũhika nĩ mekũhika Mwathani, tondũ we nĩ waigua, no wakinyanĩria, no waringa. Gũtirĩ ũngĩ tawe, nĩ ũrĩa weka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya, ona ndetĩkia. Amen. Amen. Wow. Bodi gagũte tukaũndũ kamwe. He mũndũ aturĩre na maikarĩte na mamu wao. Na ndahotaga gũthiĩ. Na thaa ici twahoya magũrũ ma mamu na manjie kũgĩa hinya. Nyita mamu wanyu guoko mũkĩrie. Na kuma rĩu wetere ndũkoinye gĩthira. Mamu wanyu ũkorwo agĩthiĩ biũ. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo. Amen. Na nĩ ũkũnyandĩkĩra message. Wow. Such a powerful service. Nowadays Ngai nĩ aratũkĩra na njĩra ya mwanya mũno, tũgakorwo kĩrĩa tũngĩenda kũhunjia ithuĩ na kĩrĩa tũbangĩte akeheria karehe kĩrĩa kwenda tũhunjia. Na ngwĩciria nĩ tũtwĩ topic-inĩ ya mahoya. Could be hena ũgoci mũnene mũno kuonekana igũrũ rĩa mahoya maya, nĩ tondũ no korwo andũ nĩ makinyĩte handũ makona ta Ngai atahingagia mahoya. Rĩu ekũmapruvĩra tũtanarĩkia topic ĩno atĩ to kũhoya tu, to kũmuonia kũhoya nĩ atĩ nginya mahoya macio nĩ acokagia. Koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Tũgũrwo nĩ andũ 700 na 7 something. Koguo nĩ kuga andũ nĩ manyoteire kũigua ũhoro ũrĩa mwega, na andũ nĩ manyoteire kũigua ũhoro wa ma, na mũno makĩria ona gũkĩrũmĩrĩra maũndũ maya, tondũ gũtirĩ andũ aingĩ nĩ ahoi. Koguo nĩ merenda gũtaũkwo maũndũ maingĩ ũhoro wĩgiĩ mahoya. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe gwake no kuo tũcũthagĩrĩria rĩrĩa maũndũ meha, na koguo andũ mataũkĩtwo na makamenya bata wa mahoya, na oho makamenya maũndũ macio twaria atĩ maũndũ mangĩ wĩna mo no ndũĩ. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria, na thengio tondũ ndona kũrĩ andũ aingĩ, andũ mena ũhoro. Ũngĩthiũrũrũka message icio ciothe nĩ ũkuona andũ mena ũhoro na mũingĩ. Watu wamepitia mambo mingi sana. Huyu arauga ati akoretwo na give me another throat. I have gone through a lot, more than 9 years. Oh my goodness. Nimeombewa, nimejiombea hadi naona ni kama God has key. Umanete Ngai nĩ aiguaga. Yes. Na ithuĩ tũrĩ aira. Ngai nĩ aiguaga na nĩ ekaga. Wow.
Ndarigwo guongerera njuge atia nino gucokeirie ngatho Reverend na ngucire ni undu wa service ya umuthi maybe to finish gugatiriri tokoro we niwe tukwaragiria we kwiroragera na we guka kwirorera na fiu uyu mwe wa andu aria mekuhingukirwo emirango kwi mirango iyo twero ihingo cigukuona cihinguke turabatara gucihingura ndagusturagwo nacio kwina maundu maingi muno megucenjia iguru ni rigukuhingukira niho twambereirie na maundu macio mothe twathoma. May you receive it, may you receive it. Mwiroreri hari wendia wa migunda ni gukoretwo na ihĩngĩca nyingĩ cia nĩkũ ũngĩigithia na ũheo taito. Mĩkore ĩkaingĩha na andũ makaga mwĩhoko nginya gũkaga no ũngĩhokera mbeca ciaku na ndũkanage toro. No rĩu twĩna macokio tondu ithuĩ Mariland Realtors Limited tunyitanĩire na Faruthi TV ni tũhetũkĩte kĩgeranio gĩkĩ na nĩ thutha wa gũkwenderia project 17 kwa ihinda rĩa mĩaka 2 na mĩeri 3 online. Tugakwe title deeds cia project 15 na no tũrathiĩ na mbere na kũiga karĩko gaitũ. Na rĩu igithiana ithuĩ project ito ya Wanga ĩrĩa hutĩtie highway ĩretwo Atlanta Highway Gardens harĩa Mashuru ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma interchange ya Kajiado gũthiĩ Mashuru. Ĩno nĩ project prime kũrĩ investor a ũrĩmi na biacara na ona nginya wĩikaro. Ni ndona heno uyu wakite kamushikari taya karima wega mwacoka mukairiga ningi wega ndaruthiri mono uri ndona jirani nake no kurima no ngora Faruthi nginya hau tuingirira barabara-ini hau tuingirira gate-ini nona gate yothe nituthondekete wega gathondekwo wega mugunda wothe tuirigite guku guothe thiini ni kundu kwega na ngwiciria ngane muri gathiri tondu ndarora haria turugamite ni barabara-ini iria igayanitie mugunda uyu ngona ni guthondeke wega andu maroka guku ngwiciria maroka Atlanta ya Kiabiu. Faruthi no njugire no ngai gutũiguĩra tha ni 670 uige deposit ya ciringi 100 ugura buroti 4 uingire VIP club utugwo na buroti 1 free na ningi tugikungwira thigũkũ ya Christmas. Wagura buroti gũkũ ukaingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa andũ 5 kũrĩa 3 makainukia ĩka 3 na 2 mainukia o mũndũ nuthu ĩka kũrĩa mwana wa matu. Igithia na Mariland na ndũkanoga ũkĩmetia taito. Hũrĩra Faruthi kũtũkĩra 0798 008 008 kana CEO Maina kũgerera 0720 203 721. Mariland Realtors Limited. Taito no nginya.